Sky Gardens Konza. Project iri urareherwo ni Hekalu Properties iri ya mwanya iri yari dagika 2 kuma Konza International Techno City, dagika 10 kuma Machakos Junction na dagika 50 kuma JKIA. Goko twina buroti cia 50 by 100 cia shiringi milioni 1 na installment shiringi milioni 150. Deposit ni shiringi 200 icio ingi urihe kwa ihinda rĩa mieri 6. Nayo offer gura buroti 2 weherario shiringi 100 cash money na ciina title deeds. Hora thimu riu 0798 008 008 waria na Farodhi kana Alfred 0706 002338. Hekalu Properties Farm Foundation. We murata wama na wafata kuri ithui na nitukenagera we gutunyitirira. Farodhi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel-ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira. Angikorwo ni ukwenda gutwika omwe witu thiini wa channel ya Farodhi wa Thayo TV, hihinya button ya join area ligainie na kiugo subscribe no shagure gatagati-ini ka lifetime membership, Farodhi TV partners na Farodhi TV diehards. Farodhi TV, wega umagana mushie.
Mwene hinya gatorome kao thigu muthamaki waririo tonogane gwitwo ritwa ria kurikirite maritwa maria mangi mothe mateneta no thino riria twarita mukaga torome kao thigu gutire mahinya kana migambo kana ngai kana maundu mangikeria hinya waritwa ria ku thino waritwa ria ku inene mwathani kigongona-ini giki twambararia muthenya wa muthi nigetha twarie kiugo giaku Jehova etekera gutuhuthira ta indo ciaku cia wira ndagwa muthenya uyu gocithia na witeithia nigetha wohore meciri na ngoro na miturire andu ingi thiini wa miturire ya ritwa riaku riambarario na rinenehe Jehova naguo hinya waku Ngai ucuke kuri andu aku nigetha mahote kumahora na kumakura na Jehova makiria macio mothe umeroherie meciria mao na maitho mao niguo riri waku no ti waritwa riaku wonekane wega turume kao thigu na kao nene na rio ritwa riaku nene ni tondu witagwo Jehova mwathani etekera gwitwo Ngai no turirika no twike maundu mega no tuhuthire ta indo ciaku cia wira nigetha ngoro cia andu aku mwathani ucikinyirie utugi waku na ni wega ino waku Ngai ni wa murugo Jesu Kristo gaturume kao thigu mwathani nikio twahoya na twagucokeria ngatho. Amen. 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 Karibu sana. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ngoretwo horerete. Tondu no amenya kwina kĩburu gĩkuo. Na wega wa kĩburu kĩu kĩrenda kesha. Na nĩ kĩngiragia. Tarĩu Saturday rathithie toro gwĩtuka. Tuesday rathithie toro gwĩtuka. Ungĩona nĩ gĩa gũgia rĩ gĩtware kesha. Friday rĩ hĩndĩ ĩrĩa mwena graduation na Maina Safari Park. Ndokĩrire mũgwanja. Ira kwĩndiga no ndathiaga kena. Gwicirikira rikuo tondu ndirari kuhoera andu na kuria Nyandarua na ni kiundu kirari gitirari ndeciregi ni Nyandarua tukiri ona hera thakwa tha historia uguo na matina thiura mari toro itu mundu igwo toro ya ruki mere ya ndawa yo ri ona ta iwe muthigari murata witu nawe kimugotorete ona hatiri ati ndawa muone nywe ndimuhiyo na kiria ndawa ya moto ni moto tondu riri ni ndigwa te ta una ici turari uguo ndie ndacokia munungo ndie ndacokia taste ati corona bizi kesha ndawa ya moto ni moto niguo twaga ni nyarundo rimite guku guothe oko ndawa ya moto ni moto ndia ahujia gwitu atiriri ndawa ya moto ni moto ndia igwa ona makihaya no ngamera marare kesha mwe majire matiguri kesha na moka kesha igethira riu na riri we no itoika irakibehave ndo mweri andu manyonire Monday twina Alfred ri tiga Monday no ya last week ndainagira mugunda nikio twekire ciuturu wa mite ndio toikara thi ndathire ngindainaga na ndana ihinda rito ona renda kuite wa mbere ni ndikuagwo ni no andu ri mangingua bururi uyu o we na Mr Maina na ritu ni ndimuhetukitie riu aria twari na uri ona mona ngine ne ndari ni kiongo biu ndamera mureke tu ndikue toro ni ngihota gwikinyia Ndigaweoka. Ndakaria kigotorete mami na baba. So I am understanding what you are saying. Yes. Toro mami ni ndamwirie riu giki ukira tohoe. Na ari kiugo ngimwira mami ndure murwaru. Akabiku je ni ndege rocket kuhoria mwaki guku. Na riu andu ange marakiwa ati ni turaraunchire rocket igweci ati ndirara kereri. No gia to but we are very sorry for that. Na ndamia towe. Yes. I know andu aigina nikonda kwira na hemo thigari moja ci murata witu na muno kure girigiri. Goci acoka wira muthenya wa muthi thutha kugotorwo ni homa kimera kiho so ninajua hiyo homa vile ilikuwa inapeleka watu. Yes. Ni ndaigwa ni anje mangiuma Uganda ndametwarire kesha ndiko igwa ngikwira ni ndiona kihonia tari kesha o mundu wothe wina homa tutona ni agorutaga immunity kuna nduriaga wewe tokigio ne tuhoma yetu tikumakagia ithu turiaga gukira ndamunyita wega pastor Kamau ajira atiriri rora pastor Kamau uri ajira tiwe pastor Ngaruiya ri no ngokorirwo we jini enda jira uru ajira atiri ungiuma te Uganda ndona kinya muci wa graduation uma graduation woka warara kesha uma kesha wathi gukuo hiki na ni ndaurirwo muno uhiki wa Naomi
no menya we nduri muri ona mundu muri ire gutuika ucio riwe immunity yake at least no ni kira makini atiriri baba kiberi ajetheire ndagitari witagwa wa rugongo na nituraritie nake na ranja ni urathio muthi anja tutari ona ndagitari wa rugongo uria ni specialist wa kura Kenyatta aje pastor Ngaruiya twenda guikarira thi twi ndagitari atatu tumenye niki utariaga riu ndake mera atiriri by the way that is the thing ndeorire hunja gwitu ira tondu tuma ibada ru ira ni ndokire ha pipeline kohera mwari wa ithe witu nduka murata witu nae muno atwathikagiriria thoma kuria CFF Bunyara na ngai amurathime muno ni mutumia murathime na nduka nyingi muno cia nguo ici cia taki riu twari kuhoera no na ni anjirie ni amedia koguo ngimigura ri ongera wa nyambura na hau ri na ndamedia tondu hatie customer ni mikorera makoria mucii mikora tha ici iraia nginya na kiria na ATM iroka na ATM nyumba ikira kandi haha imagine kandi ciothe ikira mara withdraw mbeca ciothe na makuwa nguo cia muthuri kuria kungihithwo mbeca riu nikio mwana wa ithe witu arendia nduke yo ku ndamiedia tondu ndi customer nginya nie ndamionire ndauga atiriri anga no nyendagia hangithia kanitha ndacoka ndaurigwo atiriri kana nguara mahinda na ndedia raithi muno turathi haha mwiki ko dedicating brought ye hau ya mwana wa ithe witu US nigetha giake handu hega muno na twagicokeria ngai ngatho no ru neho pastor kama gwakiriria njeri atiri mundu wa ngai ngurie tu na tina uru ndamira njori no ngugwiciragia kunjira kaundu kega anjia ni ko wi mundu ka wi spirit tondu gutie mundu ungiruta wira ugo utwarana nawe kesha tumania nawe kesha tondu ari ka ngari ndikomaga nduri na time ya kuria nduri na time ya kuhuruka nduri na time na ndugakora ati ukiuga huika na serekana taruo hikito urirwo na myenda thitana kidenge kia buru turirwo ni bureo tondu twekagira PCR ya Duberi Catholic Duberi my sister nake aranyitirwo ni homa hau aranjoria atiri kawe uhana ati yake mwira ne tondi bari ya naftali we utobautu itore bari ya naftali mwathani akomio muno otherwise ndacokeria ngai ngatho ni gugukora na ndatumirwo ngethi nyingi muno ni Kenya ciara mekuria Uganda ni matuthikagiriria muno ni njui ni muratuthikiriria ngai witu amweka maundu mega that's good ni Uganda ni kundu kwega muno no haria migunda mendagia goro ndiakorire proti eka radio milioni 3 cia Kenya no ugakora ni milioni 100 mako no ni kundu evergreen okay are you serious ni kundu kuria kore ni kuraura arafu he fara irejetwo na itinga no mahuti maratukinya haha within 3 weeks uma hatweria atiriri thina uria koragwo guku rigwa thina wao ni bururi gutura we ever green material niki material na nikio ndekire research ya Uganda muno ndio na atiriri ni kuri materials morageirwo Uganda and I think that it is the time ngai acenjirie Uganda akemetua evergreen ndire yatu o material wilderness kana kia gazi niki gutwa kwa na igwa fara kali mone grader ta kore to matu no within 3 weeks ri mahuti ma gukinya guku urari handu aguceria gacira na ndocio ni arathime ona bururi cio tiko kiona ni fertile muno riu kire ungithi ku ri wewe wakabagara ni ukuga no wararira ndukore kuri agwa matoke na ndoma na gikwa na mehinyai na yakwira atiri mehinya muno ku wocio matire ithero ithuĩ twathire tũkĩrigwo atĩrĩrĩ kana nĩ ithuĩ twetagwo sundadisi tene my brother anjũragia atĩrĩrĩ andũ aya matiagĩtunguha mũno no nĩ kĩrathimo nĩ kũrĩa wega nĩguo na ndiĩ nĩkĩ gĩtũmire twĩkore twĩkĩrĩte papo wow na ngai amũkĩre papo yaragia ũhoro wa royalty koguo mũthĩ kwĩna royalty nyingĩ mũno na gwĩkĩrĩte pink ĩyo ndacoka ndauga ndigũtukania papo na pink nĩ gũtuĩka shouting na andũ ndĩrathiĩ na ndikwenda tuĩka shouting mũno koguo tũngĩoka tũmacĩte piũ wow otherwise ndĩmũhonoku Jesu nĩ mwathani amen karibu sana no ke hade na kĩo iPad yakwa ndĩmĩethete ndamĩtigire gũkũ ni iPad ndĩmĩethete no Uganda Uganda jamu yo Uganda nimba ndĩmĩethete ndio mũico wari nayo Kenya kuma Uganda tũmĩonete na mimi ndĩmĩethete ũguo kweli mimi sijui mali iko ũngĩwa nginya ndina kuwa bagi ya kuwa ndio kuni ũrĩa wĩ mũthiri nĩgũbata cikĩrũka GPS handu hihi thio hau cikara ciothe na GPS Tonya muno ko Uganda. Koguo ngai akuhutia ndu ukenengere no tukiuma. Service tandu riu ya kore ya mahunjio. Ithirite uri waturo ni kindu. Nginya muthe mundu anjira atiri. Hura Uganda, ogwo wanjira. Hura Uganda, uigwa Uganda. Ni ndona tandu ni ndenda kuhunjia na professional. Ndari wore ndathire. Ni ndenda kurigwo ku PC tandu ko ndahunjiti sande no ngarigwo nguthi kumoria atia. Ndikoria. Asa no kuhura Elda.
Na twari na ihinda rĩega PCA by the way. Na tũgĩkorwo na service ithatu. Oh, that's good. Na tũgĩkorwo na deliverance service twamerikagia thaa ithatũ cia ũtukũ. Oh, by the way ndarika ũgĩthira atĩ PCA nĩ amũtara inyuĩ. Ngai oreire PCA. Maũndũ marathiĩ macenjetie. Ngai oreire PCA. Amen. Wow. Yeah. Riu wakamũiria tũkĩingĩrĩte officially nĩ wega mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV ngũririkania atĩ Konza ndigĩtie mburoti ithatũ peke yake. 3 plots only, na actually ona nĩ ta igĩrĩ tondũ ĩmwe mwene abataire gũthiĩ kuona Saturday no na koguo ĩyo tũtiagwo nĩ kũmĩtara. So na njĩra nguhĩ Konza ndigĩtie mburoti igĩrĩ. Koguo ĩkorwo nĩ ũrendaga mburoti Konza, producer tuonie Konza ũrĩa hana nĩgetha mũndũ amenye atĩrĩrĩ niki kiu kiega kingĩratũmire ũgũre Konza onako hi nĩ ya kũhetũka maybe hota gũkorwo ũtarĩ na nafasi ya kũgũra no nyende wone niki kiu tũrakwendagĩria ona no wega umagare ũthiĩ ho wĩrorere na nĩgetha wĩre atĩrĩrĩ onokorwo ndinahota kũgũra rĩ Konza nĩkũ niki kiko Konza niki kiko kĩhithĩtwo Konza. Broti icio itigarĩte igĩrĩ cirarĩ broti 84 na titirai na raithi mita ti mbeca nini cash installment 1,050,000 deposit ya mĩeri icio ingĩ na ihinda rĩa mĩeri 3. It's not a joke. No warora kĩrĩa tũrakwenderia definitely nĩ ũkũfeel atĩ nĩ worth mbeca icio and it's even cheaper than ũrĩa hihi ũngĩciria gũkĩendio. Na rĩu koguo ndigĩtie mburoti igĩrĩ kũrĩa Konza City. If you are luckiest person wa gũkorwo ũkĩgwatĩra mburoti ĩmwe gatagatĩ ga icio igĩrĩ itigarĩte then go ahead and do that. No okay, inbox yakwa 0798008008 na uitie mafu ngũciria ũkorwo ũrĩ ũmwe gatagatĩ ka andũ arĩa maregwatĩire Sinai Gardens rĩrĩ tũratiri ha wendia wa mũgũnda kũrĩa mwena wa Konza City. Nĩnjũ hena karuo ka mũndũ ũkũmenya nĩ thahabu ĩrĩkũ orana nayo Konza akũndũ nagĩa na mwaka wa kũgũra mburoti Konza. I'm telling you you've lost a great deal. This was a very great deal because we may not be sure kan turashoka Konza todo that means we were hetia haha no ro nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria. Najua pastor nĩ amenya ndĩroiga nĩ understand nĩ kĩndũ ndĩraria ũhoro wakĩo ona guo rende acokire he kaũndũ ũtoĩ what I heard about concerts ũrĩa gũkorwo ihana koguo Nairobi tũriugaga twĩgĩthũrai. By the way ndio tũigĩte Konza City rĩ maratũrire barabara ĩyo ĩrathiĩ nginya Sarama dual carriage ĩrathiĩ nginya Sarama Ndegwire andũ makiuga atĩrĩrĩ na nĩ andũ prominent twari nao kamũcemanio mũthenya wa ira maraugire atĩrĩrĩ mũndũ ĩno hoti agũre mwena nĩguo aranjirie pastor ndwake kanitha harĩa Konza. Yes tondũ rĩu waga gwaka kanitha harĩa Konza igakoragwo ĩ kanitha ĩ mũthaiga Konza waka kanitha rĩ tukauga wĩgĩthũrai tondũ wĩ Nairobi yani ati aigũcambia Nairobi. No that's a very big city ĩgũkorwo rĩ tofauti na Nairobi mũno ona ndũrĩ misaga Nairobi. Na kĩrĩa kĩramakĩrĩ nĩ kũigua atĩrĩrĩ atĩ kwĩna report ĩrĩa ĩraumire America nĩyo igua America nĩ kĩhakiri cio kĩrĩa America rũcinĩ ndaruta maũndũ ma America ko kaidari ũhoro na andũ America rũcinĩ mũno. Kenya rĩ Nairobi rĩ nĩyo the third growing the fastest town growing in Africa. Yes. Not in East Africa, in Africa. Sure. Nairobi peke yake na hindo mationete Konza City na nĩ ndauga atĩrĩrĩ mũthuri ũcio aranjĩra atĩ pastor I'm requesting if you have money mimi ningekuomba tu ununue uwanja wa kanisa eka moja uweke hapo alafu after 2 years uanze kujenga pole lakini ujue kule hautajenga mabati waranjĩrire kũrĩa nĩ mũrĩmo mũragithithia nyũmba cia mabati no nginya mũ set the standard of international. Nairobi it is local na Konza City it is international. Tũraria ũhoro wa city ya eka 5,000 city ĩrĩtũma mũndũ ariumaga Northland City akĩmĩona ũgahiũrũkĩra bypass ũingĩrĩte Mombasa Road ũkaingĩra express ũkaingĩra dual carriage ũgathiĩ nginya Konza City. And now believe you me atĩ andũ magakorwo magĩikara gũkũ nja rĩu nĩ ithuĩ tũragũrire Sinai Gardens Konza 1 Konza 2 Pinnacle Gardens icio nĩcio igakorwo itonga cia kuamũkĩra andũ arĩa maraingĩra Konza. Tũmwakĩre kĩ mũkwenda apartment ihana atĩa mwene ũikara nyũmba ihana atĩa nĩ ithuĩ tũgakorwo tũrĩ andũ haha nja rĩu koguo ndatigia mburoti igĩrĩ kũu. If you have a chance please oya imwe gatagateka broti icio undu ucio korwo uri mwega. Kwena offer athi na mbere ya ciana ciringi 1,500 na wewe ciana nyingi muno utungateri koguo mwega make sure offer ndina thira citahũrĩtwo mbica. Niona kirende ya makane atiriri
marahoreire thimu ira maranja ati ndamereire mbeca ciake mbica cia Easter na mathaka ndi mahurire ndi mere moke Easter no ngia ciana iria cia ni 815 na marajiria ati ndameria ni ndamatwara kiria animal orphanage na kiria mundu wina ciana no acirehe twina ofa nene muno makiria ya 1,500 hari ciana gukiri na ofa ingi nyingi irathie na mbere tunguka wi individual ni ciringi 2,000 family ni ciringi 2,500 hari mbica 10 no feria nene muno makiria ni ya ciana ya ciringi 1,500 gucitha icio ni ona no cio wakora ikihura mbica haria na njoria kiuria to ni ndi mwana wa mami witu na ndi mwana wa Ngai kwina ofa yako ndi mwana wa Ngai na mwana wa mami witu na twero feria iko ni aciari eketo tugeze gwe kari wikega atyo na hura thimu yo uri okwaria nawe ri mwe wi mwana wa Ngai na beno guheana na beno 0718 443333 0718 ni kuigore gukwariria wega kuoneria nduri mwana unoko wi mwana wa Ngai ucio oya thimu wega fiu ona ndekwa avoid kiuria kiu no gugicokia ana andu a Safaricom mundu withetie rori haja karanda gatuhingira barai gwendete gukatene tandu heka undu ngwenda tuthondeke na producer riu ni ngwendete ukinya gukutha imwe nigetha heka undu ndia athondekere ga kanitha gwitu alright ajiuria atiriri excuse me pastor umefika wapi na unafika saa ngapi ndari ciugo nyingi akwaragiria uko ndo makori wete ndimwire ndi mwana wa mami witu akonjira thank you pastor okana mamu wanyu na baba wanyu na kibande giake nda gutia maundu macio mothe ri anyway so 0718443333 kana tuchere social estate gate C house number 377 Chui Avenue kana ukihure na beo ni juu ni ugutaririo makiria muthe subscribe no click join utuike member wa Farodhi wa Thayo TV. Karibu sana pastor. Praise God. Amen. Kanitha wa Gitengera mwega na Ngai witu ni agituhete thina mwega nigwa gucia mari kwa Sunday ni mwatuiguireire tha kanitha ka Kristo ni kaihuru. Wow. Tugera Ngai ni thengio na Ngai amukire ogoci ule tugeragia kuihura tukareka we ni tukaigwa ni kio igwa ngiuga atiri thina mwega ni njui muhunjio cio murata witu na ni njui ni atuthikiriria cio anjuria kana ngorwo ndikitanogaga ri anjiria yake agerire nginya kumuhe kiria ndeire miru ngomo ujage ko yagere tiko kana Jesu ule tutungataga na kogo ndo ciongera ando the narumiriri akanitha wa Kingdom Seekers Glorious kanitha wa online kanitha wa goka Ngai witu amurathime no gutwa kanitha ucio kanitha wanyu na nyume rutagira indo cianyu na mukeheana kanitha-ini ucio Ngai wa muoyo aromucera na mwike maundu mega na njue Ngai ni aguturathima twina kabaka ntika ni tungiongera hauja na njue Ngai ni agututeithia tuhote kuongera nigetha tuongere no kone itigana rimwe na nigetha tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake. That's true. Ona korwo kwaritu ho na korwo Gitengera ni muratwira tuthukitie ritwa muno ni kuri ona matigari botigithukia ukira maridi maridi na rigithuka ria Gitengeti githuka ukira mundu ucio ri tandu no kire ni he undu Farodhi gwenda guthondeka hau andu mathikiririe statement ya mundu ucio arauga ari ndarauga ni muhunjia arauga in fact hega video arauga atiriri nilikuwa pastor na nikaacha pastor na nikaacha kanisa wana kiuguo ni ndonaga video alirie 2019 na ndiye kana andu na makonete ga video alirie 2019 akiuga we ni herera kanitha na arekania nayo hiyo ni horo ta iria ingi cia kawaida kuguo na kiwe ni herera kanitha kuguo andu ni matige kuhura kanitha wa Kenya na andu matige kuhura ndungata tondu mundu angikona akiruga wira mangiri uyo ni cult na ndika andu ni mamenyete ati ni gukoretwo na gathina kau ka mundu kuigiritania na ritwa ria kanitha agika kiundu giake nigetha kanitha ithukirio ritwa. That's true. Na no andu mamenye the devil schemes tondu biblia ende kwa tuthomeirie thiini wa Ephesians chapter 6 from verse 10 ukiuga riu aria baba twi abo matharaita ma Ngai ma bara nigetha twihote gwithema njemo cia mucukani na kumenya njemo cia mucukani ni kumenya atiriri before twambite kurekereria maundu maya mothe ri reke twambe tumenye mundu gucio naiguire senate ira ni rahiuhitie gwatiro
igwe ne ebo ide itora tu hokire ko thini nginya mundu gwitwo harware arokera na fujo nyinge muno na mundu mane twageria kumenya atiri mundu arauga atiriri ni atigite pastoro na akendia kanitha na agatiga uhunjia na kugwo ndarari muhunjia na ndari mutungatiri na hatire kanitha ahucikaga naguo kugwo ona hunjia tutikahuthire tukikemereria makanitha maitu ri tukihura hunjia riangi ni wega tumenya atiriri mundu ndari muhunjia number 1 nondo wa keri kindu kya keri kanitha ni atigite kumeta kanitha akameta horo no yenderio njohi no yenderio shanga no aige ngoma kuu thiini meka EPE nake so ya kwamba undu ucio wothe nigetha kanitha wa Ngai wa Kenya utige kuhakwo giko nigetha tumenye ati mundu ucio Makezi ndari muhunjia ari muhunjia gitiga na tigari Paulo ari munyariri wa kanitha na gutia andu tuga atiriri ati Paulo ni muragani tuga Paulo ni ndungata ya Ngai tondu ni acenjirie agitiga gutuika muragani agituika murumiri wa kanitha nayo kanitha ri Makezi ri ni atigire gutuika mutungatiri na agitiga kugia na kanitha reke itire kanitha wa Kristo onoko ni tumenete kanitha kana atungatiri reke tu haha tutige kuhucika na maundu maya na siu ne jo thirikari ne kugeria kurora tondu otora tutida tukiuga haha kuri andu tene Ngai magetwo ni andu na makeita koguo acia kuita na gwitwo ni andu ri maita maingi no makore maundu-ini ta macio na rimwe na rimwe ne marituhaga hari marituhagira mu Kenya kuhota kumenya no wititwo ni Ngai koguo thirikari iri ona part yayo na mothe tumatigire Ngai because he maundu makoragwo ru me beyond mundu maundu macio ona TV ni o muthenya ri that is beyond mundu tondu ndiro ndigwe minister yo ni no itirwo genocide kana massacre yani na ndigwe iraki watiriri aredia thigari atia hamujaona maajabu oko na roria news cia ira rugira atiriri hamujaona maajabu kauna kahuti maajabu ndio mnaenda kufikia sasa ona he mundu roigire ati mukuma kamuno mukorete tocio hena ngenge no kira kio na atiriri ndungata Ngai barothi andu turumirire ciugo cia mundu arauga atiriri ari mutungatiri no ni atigire kuhu akinya handu arikia mission ira hetwo ni Ngai ri agweci acokire mwena uyu ungi wakwa ngoma no handu mo tukuga still tondu na hindi yo ari mutungatiri tutiwe mari ekire na ni wega andu marumirire kiugo kiria kiandike ha na ndiri andu atiriri ira hindi ndia hunjia kiugo kia Ngai tiga kuthomerwo ni mundu withomere kiugo na baruthi ngwiciria atiriri tukiariria horo andu a giving ri tumathomagira kiugo tukiariria horo a repentance tuthoma kiugo tukiariria horo a rapture ona fasting igire ona fasting haha na nginya ni wega kumenya fasting ire Jesu augite kwa njega Jesu augire rora iciana cia ndigwa na atumia Ngaruiya niguo ukimaka muno herugano ndorete kurekereria herugano ndorete kurekereria rwa hakeno ru niruo ru bas turakorie nginya ciana ni irahingithio ku muthuru netigirwo muno no turaingirire nginya kuo na riria tuonirie kirugama aririe mathaa meri turoria undu bathi kumuria kura kira tuikarite uguo na tupoindio gukwate gukutha ruhi twathire tiga ku keno rona atinganga twathire tinganga ni pastor Dani ni maraigua muthuru cio njirie tiga nguo na TV ni ruhiu niruo we mutwe na mwiri ciingire thi na twirahunjia kanitha na kanitha na ni mwanake wake waturehe gwake kuhunjia atwira guku gwakwa gutiuikaine uhoro wa Ngai ucio mwanagi uhoro wake guku gwakwa gutiui na tiga nguo na TV ni tie ciondo ati netigirite Ngai kana Ngai cio hoyaga tiga niki mutwongire thi tungiraririria mutwe wiru nguo riri kwina thina ani ndamenye kwina thina ndathie keno ciana iregete gukinya kwao ikato inyu ingira imo mukore ku thuthi ingira ani ciana tamwe niki mwarikeno ri twaingira niguo turamenyire niki tondu let me tell ni ndanona maundu no macio ni mamakitie tondu tona tukiuma kuo ri gwo muthuri urona akiuga ati mwana ndeguthiku na ti ati ni gucenjia murugamo na twathie atwirindi koretwo mahoya-ini na Ngai ndari aroigi na riria araritie aroigire mwana wakwa ti muku na ni nyonetio mwana ucio agitwara mwithikiri maito maya koguo muo ni andu arahio kakiona kagithigithii keguire igwekire video ri it's so scary to do this man arakuhe flow ni araflow no ndari sawa ndamenya ndari sawa tondu ni arafuru wega no after gufuru niguo aramenya ndari sawa that video to andu ni mekumiona ri you can now judge ati mundu ucio ti mundu ngihokwa heana information kana kurula utati mwana ni guthikwo kande guthikwo
Na jambe jokerie esi wa George aruga atiriri watoto wenye wako online wanasema Biblia inasema hawafai kwenda church. Atiriri wendo ni tungi tukiuga atiriri ati githomo gitiari mubango wa Ngai nduratuona otutu kubaridi otutu kubaridi soma iko kwa mpango wa Mungu na kwira shika hii usome iko hapa ona ya ndio Bible kalisi ndakwirira atiriri kiugo ndakwirira ngikwira atiriri Biblia no urage mundu nayo na kwa supportive document but there is na ikigwa gerado macoke ona Biblia no ure wa kugurire Biblia no niyo nire kwagurire hege no nyende uthome Biblia yo uigwe maundu maria yaragia uigwe ati nginya Ngai ni abangite aguci ni athomirwo ni mutungatiri ure wana guko ikamba-ini ure uga ni lesbian ati no me ari muhiku ateaga iretu aitu na wene ari muhiku akenina maireji riu ni wega tukorwo na uge wa Ngai na tuhote gutaukwo urito-ini na ngira Biblia yuga atene Daudi augire atiriri ni rifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa baba ni twa ndake ni iria manjirie ni tuthi nyumba-ini ya Ngai na ke Jesu akimera atiriri nyumba ya Ngai ni nyumba ya ihoyo na so guti kindu kingi kiakenirie Daudi ta guthie nyumba-ini ya Ngai na kumathia Ngai na hana mu athiaga Shiro kurira Ngai na ni ariragira Ngai nginya akigia mwana na ke Ngai akiuga thiini wa Deuteronomy na twathomire na hindi wengi Deuteronomy chapter 12 he handu thiini wa itura Ngai akarambararia kigongona giake kana kanitha wake hari andu mari gomanaga na magacera haria nigetha makarutaga magongona mao hau na indo ciao hau no ona ukiruta magongona ari kana ugithi kanitha yakiuga njokagira nginya cirika gwitu utanamba kunjitikiria nguigirira moko ri abotwirie ndio abotwirie kana thoma kiugo kia Ngai tire guikana na vocabulary tha ici ri we turari nae mundu ungi agitwira atiriri muhunjia ungi mwirate witu nae atwiri atiriri ati he muhunjia wetereirwo akiraga guthie ahunjire na ngogo itu atwirire na atwirie nini ingia kwa ngogo nuko ingira Google gakirora akiingira ngogo no ngogo ri baruthi no athondekire ngogo ni Ngai asa ni mundu muhonoku kana ni mundu wahuthagira imagination na kini getha nginya kinye to that na nikio ni nyona matuko ma marigiririo ri ici Bible andu macimenyerere muno mukahuthagĩra ngogo icoke oro wasande ni mukimihuthire horio we kore blackout ini muini witu weta watigona kiria wene oi muini weta wate ore waina gatiriri ni malaika wakorire na hari agithie kwa haraka hau na thutha na hau haku na hau thutha no wainite rwimbo atiriri mwathani tuteithie tutanile kuri ugi witu ki ugi witu macini unaona ainite na ni Biblia athomete thiini Ngai ugire matuko ma mwisho niho Ngai arathite nginya ikiria igi cigako ikiuma ndogo na thutha mwaki tondu Ngai nionetie andu matuko ma tene ni to uronie ngithomera andu gwitu kanithaira andu aria mathahite muno ni andu aria mekira kihara nginya ndari ka murata waku wenjete kihara na Biblia yugite thiini wa Leviticus mutikanehikira kihara mwekira kihara no kuma hindio no athaha na Ngai ni arikani nawe na thuri na andu matikanenje tuteru tutu kwanja Biblia ikanetie athinjiri matikanenje kihara mwekira kihara Ngai atamwikirite na wenje nderu ici already no rikiti kuthaha na Ngai akauga mundu ta ucio ndakana ruta igongona no ni tondu wa gukobia western nations tarueri niki kiratumire tiga gutiga raini iria igire ha no kumenya uria wabekirite danjeri ya meaning ndakwiriye meaning ndaho ko logical kana science cia maundu mangi na dioi imagine ruri thaisi ri no werire andu atiri tondu ithu tuwita tatu cia beriria 1746 na cia beriria bururi wa China na cia meaning kamutharafa ihwa k tatu cia 1746 na cia rongoreirio Ngai ngeni ucoke ukirore kindu gitagwo uhoro wa kwenja njuiri guku ugatigia muhogo Ngai ni akaneti no ngero ni fashion yothe ina atumia ni araria thaici ni araria kuria na arume ingiri ona nginya athaki mubira ari nginya athaki mubira no matiramenya atiriri things behind for us we are innocent na nikio muthi baruthi tuoka kwaria atiriri sorry ne diganeiro bana sio sana wewe tunaenda kwaria yani about the jealousy in the family no he message ya hujirire ndametaga atiriri the invisible battles faruthi ni husikaga na maundu we find ourselves fighting invisible battles without knowing bila kujua and I thank God because of Snoopy Doggy
Ramomenya wakorea Sisaia na hubiri ameokoka after we kama maundu macio mothe ri Mike Jackson yagikuwa augire Sonny is a devil himself. No anyita niki giatuma mundu yaikara kuguo othe na ritaria mwishoga Sonny is a devil himself. Tondu riu andu ni moka kuiguria na menya nginya fashion na maundu maria mothe mekiaga na maundu mothe ni mahingukirwo ni utheri. Na rikio Biblia yuga aya mari mbere ni magatuika ki amwisho na ria tuonaga matari ya mbere. So undu wothe ugika ri no nginya ugie na kindu gitagwo revelation and understanding. Nigetha mundu wa Ngai ndukae kura ndukaingire thiini wa invisible battles. Now you fight the battle that you are not understanding thiini wa muturire waku. Na koguo mundu wa Ngai reka tutiana na maundu macio toka the message of today. The message of today is a jealous family member. A jealous family member is more dangerous than a hateful enemy. Tuthomere thiini wa kiambiriria inya kurutia mahari wemwe. Kiambiriria inya kurutia mahari wemwe nigetha andu a Ngai tukahota gukurana na gutaukwo nigetha Ngai witu atuteithie. Nake mundu ucio akionana na muko ucio wake Hawa na akiakigia ihu agiciara Kaini akiuga atiriri ndikugia na mwana wa mundu murume ni undu wa guteithio ni Jehova. Na ningi agiciara Habili muru wa nyina na ke Habili ucio ari muriithi wa mburi no riri Kaini ari murimi. Na mo matuko mathiathia Kaini agitwara irio imwe cia mugunda ituike ihaki ria Jehova. Ona ke Habili agitwara mburi cia mugunda ituike ihaki ria ona ke Habili agitwara mburi imwe ciake iria cia rigithathitwo ni mburi cia ruru rwake ona maguta mamwe macio. Na ke Jehova agitikira Habili na ihaki riake no riri ndaigana gwitikira Kaini na ihaki riake. Na ke Kaini agicinwo ni marakara agituka githithi. Na ke Jehova akiuria Kaini atiriri warakara niki na ningi watuka githithi niki githe ungika wega ndungitikirwo onawe no ningi kungituika ati ndugwika wega ri wihia ugukuoheria o muromo-ini na kuo kwirireria kwaguo ni gukurorete no riri we no nginya uhotage. Na Kaini akira Habili muru wa nyina uhoro ucio na riri gugikinya atiriri athiria mari mugunda Kaini agiukirira Habili muru wa nyina akimuraga. Na ke Jehova akiuria Kaini atiriri muru wa nyukwa Habili eha. Na ke Kaini akimucokeria akiuga atiriri nie ndioi kayakire ni mumenyereri wa muru wa maitu. Na akimuria atiriri ni atia wikite mugambo wa thakame wa muru wa nyukwa ni urangaira umite thi na riu we ni wagwatwo ni kirumi kiumanite na tiri o ucio wathamirie kanua waniririe thakame ya muru wa nyukwa guoko-ini gwaku warima mugunda tiri ndugacoka gukuonera kiria kiumaga hinya-ini waku. Amen. Tiri ndugacoka gukuonera na ndienda tucokera imwe tondu Biblia rauga atiriri mundu gwitwo Adam na Hawa makirathimwo na ciana igiri. Wa mbere etagwo Kaini na wa keri etagwo Abel. Andu aya magitura mendugu na ngwataniro na wendo na urumwe nginya riria gwakinyire ihinda magithi kuruta magongona kana uhoro wa gwitikirika. Farothi wiru wanaingira thiini wa family na nduingiraga ni tondu wa thina. Gutiri mundu kuiguagira thina wiru tondu muthini. Gutiri mundu kuiguagira wiru tondu ri rucio rwaku. Gutiri mundu kuiguagira wiru tondu nduri kindu ngerero. Na ndio ndauga atiriri mundu uyu ni kwari nyamu na itia muriaga ni kwari na thu na itia mahutagia na kiria kiarire mundu gwitwo Abel ni roho wa wiru. Wiru niguo watumire akoraga mundu gwitwo Abel thiini wa muture wake. Ndamuragire ni tondu ni muru wa nyina na ndamuragire tondu ni arenda tondu wiru ni uciaraga matunda thiini wa miturire ya mundu na warikia guciara matunda urehaga gikuo iguru ria mundu. Na ndio ndenda kwira mundu wa Ngai atiriri ni kuri kindu gitagwo invisible battles na gikuo niki bara ile itonekaga. Yani you find yourself in a situation where situation you don't know where it come from. Ndui kuria bare no rauma ndui maundu maya marauma naku ndui maundu maya magukorete na njira iriku wewe tiga we mwega but nikigitumaga andu mambia kugacira niguo mirimo ingiraga mbatu bia guikara wega niguo mathina maingiraga kwao.
niguo maundu mageragira maritu niguo ciana ciao ingiraga thiini wa njohi irumi maundu maritu taru mutumia waturaga ari magia guku Kenya ri ciana ciake ciari na afia muno na ni ciaraga mamu wao tuna kioneki gya guthi kuraihu muno no riria Ngai amuhinguriire nginya kamurango gakuma nja wake guku gathie nja wa bururi roho wa wiru ukiambarara thiini wao thuruthi he mundu kuonaga tu akarigwo niki uturaga muoyo ti tondu wa kindu kingi na mundu wa wiru ni murogi nguga ati murogi ndaroganaga ni tondu wa kwenda kwigwatira kiregi giaku murogi ndakogaga nigetha ahike mutumia waku kana oe ciana ciaku kana oe biashara ciaku kana oe thaka waku kana oe riri wa ciana ciaku akurogaga nigetha akunohe akurogaga nigetha akunine akuragaga taru Makenzi uyu ri niki hekindu arangenia ndu makua taru hega coco kararogotirwo ira ni wakonire ga TikTok karauga wanataka kuniua Yesu akero siza tukui munanichoma kauga ningire karacino na riua no akio thigari icira mahonoke kamera atiriri tunataka kukupeleka kwa Yesu ambaye sio Makenzi na ni thigari ramwira uguo mundu ureka maundu maya mothe ri ndareka undu eteithie tondu angikuhe kindu kiruo niriria mundu wa family yanyu agakugaruruka andu a family makoiguagira wiru ti tondu we mutheni ti tondu ni waremia kwao ti tondu ni wikarite wega gukiri mundu wathie nja wa bururi agitiga ciana guku mamu wake igwa wiru igo ni atumira ciana nguo igo ni eka kaundu igo ni agora ploti na thina wa ndu wiru matiroga nawe no ndurona mahuthagira ciugo marekagiriria ciugo tunuine twao marekagiriria kirumi marekagiriria ruo na maithori thini wa muturire wa mundu mundu wothe wa wiru kana mundu wothe wa kiono ndakunoaga tondu eteithie akunoa taru aria matemangire mbembe na guku Nyahururu ri kuria mwari ri meteithiri na kina mabembe meteithiri na ki ati tondu andu aya ni mauma njera wiru tondu aya ni marekererio kuma hindi ri uracio ni andu igana magwa umbitwo ni mama ri America nike wina studio go ri socioni ni ti tondu wa kindu kingi tondu ndu ria mendaga uikare ri tiguo waikarire yes uria mabangite ni uguthira ri uria tugaga uyu makigoco ni athira nanya tuona akigoco niguo no menya tawe na matikanjigwe ni tumendete acaimo na aciangi no heka mugambo twendaga na tukiinekiriria waigwe tukiinekiriria gwikira rwimbo rwimbo uga na tukiinekiriria kaigwa nyitana guoko ndugamia wega niguo nyone mbele ona withi atia ona ukinyite mwisho ona ngikokwa na COVID-19 waigwe tukiinekiriria nyitana guoko ukona Ngai ni akocomora hari ori no ndika uje twahunjirie mundu magitwira guthia kuyuraga na ni atiga na ni agutiga na kwa njugire ngara and God have raised na riboro winde no ndarwendire rore cio jeri na ndakigwe ndamwendeire rwimbo hindi iyo no hindi ori tuga tukiinekiriria ri andu othe maugire ucio ni ateveva ucio ni ora na kuma hindi ori andu ni maririe maundu maingi na ndio ndenda kwera mundu wa Ngai amba wiurie kaba utungane na muruthi kaba utungane na murogi barabara kira utungane na mundu wa family yanyu wenda wiru iguru riako akuonaga woka agatwa ni agokugeithia no munengaga 50 akimenyaga mitwara kwi muganga akimenyaga ni kumiariria amenyaga ni amioya aiyaga nguo yako ya thiini akimenyaga nguo eno ndathie kuga kiko kiu gitikurugama nyukarora hindi yothe kwina get together andu mauga cuka wako ni urorire no gwetha cuka ucio nginya andu mekotero etagwo search gutire cuka kuonekana ukaigwa kwinguo ciora kana he kindu kionekana kiora ni kina mutikorete ici ni andu a muci na mundu ndanakuwa nguo akamikire mundu ucio ndanakuwa cuka akeohage mundu ucio ndanakuwa kiria kuire kuma kuriwe ageteithia nakio no athigukiariria athigukirekereria ciugo athigukira andu aya matigeteithia andu aya matikarugama ukithoma thiini wa Samson 9 Biblia yuga atiriri walipenda Qurani nayo laana ikawashikilia kama nguo mendire kuruma na kio kirumi gikimenyite ataguo ni tondu tu wa mundu wa kumagara kana wago ikara wega
kana wakugacira wega. Na niko ndenda kwira mundu wa Ngai, hindi ciothe ukona ni waikara wega, ambararia raini yaku ya mahoya. Rohoya muno gukira uria wanahoya. Mathia Ngai gukira uria wanamumathia. Hoya Ngai gukira uria wanamuhoya. Etikira gukwiriria Ngai gukira uria wanamukwiriri. Tondu tho ciaku njiraga andu akanitha atiriri. Twicukuru twathoma tukauga the higher you go, the cooler it become. But in the kingdom of God, kana generation yele tori, the higher God lifts you, the hotter it is become. Hegi unuwa maundu mothe maikaraga. Mundu wetwo Kaini na Abel, mari brother, maragia hamwe, mari agira thani imwe, maceranagira hamwe, nginya riria gwakinyire ihinda ria kuruta igongona. Riria marutire igongona, Ngai akiamũkĩra igongona ria Abeli, tondu Abeli arutire igongona riake endeire. No nake Kaini yuga agicagura indo iria ciake cia mugunda agicirehe mbere ya Ngai. Na hĩndĩ Ngai etikĩra igongona ria brother, Ngai agikora Kaini akimuri, niki giatuma ngoro yaku ithukutuke, niki giatuma ngoro yaku igwe uru, niki ngoro yaku yarakara, ndona mehia magwetereire murango-ini. Korwo ni waruta igongona ria kwagĩrĩire ri, onawe ni ũngĩetĩkĩrĩka. Na ni urona bara kanitha baruthi, na ni urona nginya bara thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo, na ni urona bara nginya thĩinĩ wa ini, na ni urona bara nginya thĩinĩ wa andũ a biacara, ukona bara nginya thĩinĩ wa makanitha, nginya hunjia. Tondu thaa ici kĩrĩa twĩho nĩ wũiru wĩ thĩinĩ wa kanitha. Hatirĩ kĩndũ tũrahunjia. Thaa ici tene koraga ukora muhunjia ikarĩte ũũ, ena thimũ inya metha-inĩ, kĩnyingĩre kwa Reverend Keva, nyone kwa Pastor Ngaruiya, nyone gwakwa nake ahunjia kĩhunjio kĩrĩkũ. Ndona kiugo kĩa kuga ngoma nĩ ararũga igũrũ na mũtwe nĩkĩo kĩega. Ona ũmũthĩ ngoma nĩ akũrũga na mũtwe. Na hano kanitha wa Ngai ũrĩire. Na hano thĩna ngĩaria ũhoro ũyũ nigetha tuteithie kama gũtũngana na mũrogi wa mbũgũ, ũkĩra gũtũngana na mũrogi wa ciugo. Baruthi tatuthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 64. Ũmũthĩ twaingĩra scripture mũno tondu ithuĩ tũteithagio nĩ kiugo. Psalms 64 ũtũrambĩrĩrie mũhari wa 2. Okay, no wega ũkĩambĩrĩrie 1 tondu andũ a Ngai mena thĩna maragerera na matiũĩ. Yes. Tondu kĩrĩa kĩramaria mũthwaĩri augire kikuracho kiguani mwako, afadhali ũtũngane na nduba ukira ũtũngane mũndũ wa family wĩna wĩiru igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Tuthomere Isaiah 64 kurutia mũhari wa 1. Ngai igua mugambo. Isaiah kana thaburi ukugite Psalms. Psalms 64. Okay. Yeah. Thaburi 64 verse 1. Yeah. Ngai igua mugambo wakwa, uguo ndirang'ung'ua. Rindirira muoyo wakwa, ndikaguoithio ni thu. Kehithe ndigakinyirirwo ni ndundu ya aria ekinai, ndigagikorwo ni ithogonja ria acio mekaga waganu, ona acio manorete ona acio manorete nĩ mĩciao ta rũhiũ rwa njora, manorete nĩ mĩciao ta rũhiũ rwa njora, na mĩguĩ yao magakĩmĩgereka, nayo nĩ ciugo irĩ ũrũrũ. Baruthi tatuthomere na gĩthũngũ tondu we nĩ wagĩthomete gũtũkĩra hanini, ũtũthomere na gĩthũngũ tu thĩinĩ wa Isaiah Psalm 64 from verse 1. Nĩtũcoka tũthome thĩinĩ wa Isaiah ũraigua ngĩmĩta mũno nĩ ũkũmenya harĩa andũ aingĩ mathirĩire. Yeah. Psalm 64 from verse 1. Na hanĩ andũ a Ngai matũĩ nĩkĩ kĩmarĩaga, matũĩ nĩkĩ gĩathire na mbere kuma matũma mbeca kwao mũciĩ rita rĩa mbere, kuma rĩrĩa mainũkire na ngari, kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ mainũka rĩngĩ, kuma rĩrĩa mokire na athuri yao mathire matiganĩte, kuma rĩrĩa mokire na anake arĩa marenda kũmahikia na ciana ciao, gĩthomo gĩa ciana gĩgĩthũkana from there. Na rĩkĩo andũ aingĩ maugaga niĩ ndikũigua kũinũka gĩcagi, tondũ rĩrĩa mainũkire gĩcagi nĩguo maũndũ mothe mahĩtanire. Tũthomere tu. Hear my voice, O God. Yeah. In my prayer, preserve my life from fear of the enemy. Hide me from the secret counsel of the wicked, from the insurrection of the workers of iniquity, who whet their tongue like a sword, and bend their bows to shoot their arrows, even bitter words, that they may shoot in secret at the perfect. Suddenly do they shoot at him and fear not. They encourage themselves in an evil matter. They commune of laying snares privily. They say, who shall see them?
They search out iniquities, they accomplish a diligent search. Both the inward thought of every one of them and the heart is deep. Amen. But God shall shoot at them. Tuthomere Githwairi mundu wa Ngai. Umuthi twatha macio the ithatu. I don't know to kwambia Bible study guku. Wa boy wa Kamiras. Na rä ngũmũria kä gĩtũmaga wathi kanitha ũkaremwo nĩ kũhoya na wathi kanitha ũraigua gũcũnga tondũ nginya kanitha gũkorwo gwĩ kata raini nĩ merima kata na nĩ mazeria ũtinagĩrio raini kũu thĩinĩ ya Kiswahili. Haya, the fully 64 twambĩri mwari wa igĩrĩ tu 64 Psalm 64 from verse 2 nĩgetha andũ a Ngai tũmenye thĩna harĩ ũrĩ. Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu, waliounoa ulimi wao kama upanga, wananoa ulimi kama upanga, wameielekeza mishale yao, maneno ya uchungu, wapata kumpiga mkamilifu faragani, kwa ghafla kumpiga wala hawaogopi. Walijifanya hodari katika jambo mbaya, hushauriana juu ya kutega mitego, husema ni nani atakayeiona. Ndio mega mitego nĩ mĩini ciao. Na makauga gutire mundu ungikati ungemona magacoka magikati kutunga maovu kusema tumefanya shauri kamili na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao na moyo wake huwa siri kabisa. Hallelujah. Nani ndenda kwira andu a Ngai. Yes. Kiria turagirire kumenya roho wa wiru urehagirwo ciugo-ini mundu ucio ni muru anyukwa na ni ndakwira baruthi kaba utungane na ni ndi nothu nawe gukira utungane na brother kana mamu wanyu kana your cousin akuonaga gaita maithori waka mucie ni thina ndukainuka wanora ni thina waikara wega ni thina wainuka na wanyambura mucie ni thina wainuka utari ni thina wainuka utari na mutumia ni thina yani gutiri kindu gya kukiega monaga na kiria methaga he uria mendaga uikare na rikio Biblia yuga atiriri marekagiriria ciugo ciao ta mugwe wa kuraga manoraga miromo yao kugo makiuga ciugo against you ukirego ukarigwo homa ya gotora no tiwe yakira irakuma ku he mundu mwena ndiko mugwetaritwo na akange mai angiona mutumia mutungu auga ni akomuhuhura na ngocio no igure hindi engi ngiro uguo na mahuhuraga ndendaga itheru aya amahuhuraga kana agagutumira ngi wambirerwo ni ngi uigua andu othe makiuga uretha bangi no uranunga okay na wenda ngutware ona ni ndeugite no tuthie tumuhoji tuone kana ni agwitikira wetandu ndetigagira andu na no ndenda kwira andu a Ngai ekindu turabatarania kumenya tondu gutiri kindu kiuru ta roho wa wiru na ndenda kuningithania roho wa wiru ciugo iria irwaga nawe utakumenya baruthi he ciugo irarwa nawe he ciugo irarwa na mucio waku he ciugo irarwa na kihiko giaku na nikio njiraga andu othe ti andu othe wagiriye komera no watweka engage we ikata baruthi wa thayu tukona matokeo tondu ndo cia muoyo ni nyingi muno na iria ciendaga guthukia destiny ya mundu baruthi mundu wothe guthukagiria undu ndaguthukagiria eteithie taru angithukiria wa Ngaruiya ndigeri bwana ni akomuhikia no akwambi kwaria kauga atiriri imwe ndu ni cieremirwo andu ni meremirwo andu ni meremirwo uko no ngimuona uguo ucio no ngaigitwo ni mama handu yani ciugo iria ciothe maragia ni ciugo cia koroga ni ciugo cia kuragana ni ciugo cia kuninana na nikio baruthi ngwiraga atiriri bare ria nene thino ti akurwa na ngoma ni kurwa na kindu gitagwo character assassination character assassination yake kone kuga atia adoria yani character ni ta wrong impression ni ta kuigirirwo maundu tari we makuona kindu kiria maragio horo wakio tikio we tiwe kiundu kione thank you ni mukoro na kiriko kirito ngai akorathi yani babu describe ga handu karigo kakuri ungetawe ni muini ungi murata waku raidire atiriri ateyuragia kai kwe mundu ungi wana tani ucio maragio horo wake ri ucio maugaga horo wake ri ucio ta ukiri muiritu kiria kimuriaga tu ni mathaino na thekaga tu kono ore more aranyaririka uri araturo ni nda yathi
uria ataragea ciana uria ikahana na mathairo ni aramenya no imwikete ugu sister in law neo mekire mwana ucio ugu kugo mamu describeaga metaga mwana we ni murogi na ni warogi mauga mera mwana ke mwire tu wareire guku ni murogi mundu urenda guturehera guku ni murogi but they know only warogi ashugo ayatoro they sharpen their tongue like a sword they aim their word like a deadly arrow na nikondoka kwariria ndwaga tondu kuria andu me mbara-ini barothi matiramenya mbara ici mararua ni ciake maundu mao ni marugamire mawira ni mathukanire meshara ni arugamire gotire mundu uthukamaga akamenya mbeca kureithiaga aokire kumera ni akugura mugunda ringi kugura atuhangarithia kwa Alfred na magikwira barothi njigira plot nginya umuthi matimenya mbeca kureithiaga na nio mathire kuga na nio njiraga mundu wothe ti andu othe merago kiroto kiria orotete ti andu othe merago kioneki kiria winaki tungithia au ni ugututhomera thiini wa okiambiriria ni tukunyita horo wa Joseph wari mundu endetwo ni brother ciake muno nginya riria ainterpretire his dream farothi tho cia wiru ciokiraga thiini wa mucio wanyu hindi ukageria ku interpret your dream okire your brother okire your ciana cousin ciaku geria kuinuka na ngari na ruhiu ruigoti-ini geria gia kuhitha maundu mangi urikire gokarigwo niki kirathi na mbere no ndiakiuga kwa nyundo kwa Pastor Ngaruiya ukakire ukarigwo atiriri what is going on Pastor Ngaruiya ni arathiite wega but over the sudden muturire wa thukana muturire wa muria ni njoyo nyuaga aca niki giathire na mbere ndioi na nikio akora andu ingi andu mari ahoi thiko ici matihoyaga andu mathomaga kiugo kia Ngai matithomaga andu mari arutiri wira wa Ngai ni ciugo marekereirie a spoken word ni ciugo ciarekereirio ciithetwo ta migwi yorogi na riria yarekereirio kuriwe barothi no nya murogi uri watungana murogi miaka yothe ngwicinde monagira movie ni cia Nigeria umonagira movie ni cia Kenya ndi ndacemanie no mwe na nona andu re mahirithikire na nona andu re mahirithikire tondu nginya chawi ni mamenyire wira ni warituhire mbora murehere mbica kana nguo ino ni au ni Pastor Ngaruiya urenda yake atia ndakana thereme ugakirwo kinje nguko hau iguru na ne kuma na utamuke ciugo na rikiona atiriri andu bararigwo why there is a hiccups in life what is not happening gukire ndu ndiariria mundu urayuria atiriri ndathie gath mweri wa mbere ngituma mbeca wega mweri wa kere ngituma mbeca wega mweri wa gatatu muturire ukiharagana ciana ciakwa nie relationship ndie rocio rwakwa muthuri wakwa ndamutigire nie ngithi guthukuma riu ndaigwo ni ahikaniri ndioi kuria ngaumirira ndioi kuria ngaekora furuthi yake ngwire tiga guthi gwetha ugangana guko ikamba-ini tiga gwetha murogi na guko githi tiga guthi gwetha Mackenzie twina Mackenzie guko thiini wa family akurora uguo akoria wewe ukira wewe ni nani upite hapa wewe ni nani ununue gari wewe ugia studio yaku wewe ukinya ndo itura matangi kwariria tondu ni wagora nguku wagora mburi makauga cia Northland This is on TV ni guku bypass ici tire cia bypass uyu kari ki kari whatever ni muoni ni aramiria gate ni aramiria gate hau na huda ndingiingira na ndio ndenda kwira andu a Ngai tondu kiria babaru maroga getari rakinya maroga ngari getari rakinya Ngai atinginya bunda ndingiingira ndio mya wari kiugo kiria kiaririo kwina hemia ni atobia na Sabarati magiaka ruthingo ajui smokire makiuga atiriri ona mbwe ingaicha ruthingo ru no gwikati no kumomoka ni makoro tondu bunda ndingiingira maroga gira ngari getari rakinya akwira kanio Pastor Kuria wagutu kanitha ndio muwire twokeza yake guko studio agura ngari mari Mombatha akinya mutito wa ndei atekoria yoeta maguru iguru ndamenyaga uria yaguire na ni ngari njeru ndamenyaga uria yaguire zwari ka muthuri uria witu wakuria marindira katwerago ni chairman uria watora migunda agurire ngari njeru bara ndiathire tirifo igiri tondu kiria mwagirire kumenya ni hinya wa wiru na hinya wa wiru murianagira na mundu thani imwe murianagira metagwo atia aya baba mukuru ni marito macio ndireva ndio ule metagwo yani ciana cia baba wanyu mukuru kana mamu wanyu mukuru kana munini
ona no warathimo kuma hau ino ndiaria ndo na gukunja baruthi ndenda kwaria oro wa kindu gitagwo ina bato bara cia thiini ndoke gwitu thiothie kuraiu ndoke kwaje ai ate ndo kino kwa karibu gaino kaku inyoga kiro makuo ne okuthiete na ngari ku wina degree na naitura matiri nayo wewe ulite ngari ati how you come ukire ngari kangi sasa no akaingiria Illuminati oro riu rari kigoco ngania na nikite nginya degree ri na ndo amia nginya arandikitwo arathi nginya Katara na aracoka ri ngania na ruta wira na thirikari ri na ndo ore aranyua bangi haria kahua-ini ri kawewe who are you andu a family na riu ndenda kwira andu angei atiriri mahote kumenya nikiki mariaga mambe matige kwa maundu macio mangi it is a battle within faruthi kaba gutungana muruthi ni ukutisha ure kana ogwathe umake mundu ndio ni atengerio ni njogu gwicino ni kaundu kau TikTok matengeretio aragwe kimuringo uri irahitia arokerera mutengerio araugiririo na no muhunjia tura TikTok mumenye maundu maya mothe mugaga TikTok ni onaga uthikirie nginya ndu nginya ndio cio twaragia aciuragira TikTok ko menye huje maigite TikTok maundu macio murekira TikTok ni artist njikira maundu mega mundu ndio ni osabeki witu ndio kiwa haha augire ati ni aguciaka maguta die ne ndo naka nginya kordi na namba yake ya thimu ndenda kumwira bwana asibe sana athoti guku Kenya kana nja wa bũrũri ndionire video ya nja wa bũrũri muhunjia maruthi ngithitie muno rugo uguo na ucio wiko uguo kwanja ekirite uguo arakauga nduteto ciake maguta ndenda gugwitia namba ya thimu no ni ndo ndakuria yo na ndikwenda kumakie muno ni gwendo makio ni ndo araringithirio kanitha-ini kuria kiria ndikane US araringithirio kanitha-ini ndo ujie kuruthi ai ruriko ai mwathani ndona video kau asa ataingira Facebook we gogo to bandu uligithio muno ule adogai aya tutigane na TikTok tondu cio na kaudi ana bathi mundu renda kumera bwana asibe sana ni ndo agwe ya kwa maguta gweci angeumira TikTok hau tondu he umwe ndahuriire kima TikTok aumire nginya Facebook tondu mucirika na ruru ni arona TikTok ni kwihire sasa njira mundu atiriri be yourself ya uthiro kiitha akoragwo niguo ri ema ndamu nyendete muno uyu witagwo Nyambura wa ambulance aja pasa am myself nginya mena muthuri wake na family yao auga pasa be yourself I cannot fake yes I live my own life no rucio ndingenda nguwe na ngari agukua ngari tari murwaru akuwete speed ya 160 na ndio kwa ndo murehe gukumweke cio imwe ataithia andu kumenya 1 2 3 na face iria matungana nacio nigatha andu mamenye mioyo uria thiaga na ndakwira atiriri roho wa wiru waingira ni urogi uingiraga after wiru niki gituma andu matware andu kuriaganga niki gitumaga mathaino aume hau akue nguo yaku aiye nguo atwirani na nguo ciaku atwirani nginya shomore nguo yaku ya thiini na umbagare athi nginya kwi muganga aumagare na rihe ngarama yothe ndwaikio ni muthuri wake ensore tu seso yeah gwiciria tumia nio magereire thina ucio muno tumia arĩa turahikia acio nona airitu ya kuhika nio mena thina ona ari othe mena divorce ungimuria uria kwambiriirie no akwire rugano ona kwi mundu tangienda kuigua ati horo he andu aroka na iru augire kethi ngavre kethi murimo kethi mathire gwetha thai ndio muona gothe ne maine cia Nigeria ona Kenya ri haria tutari riri wa mundu amwiraga atiriri ni ndenda guhikia ngania ni ndenda guhikia ngania nikiona muthira mukitania no uyu waku na manya mwire tucio handari na mundu faruthi kuri nginya matata makwiragia no ucio wahikia uraturehera aumite kukwanja gaturi uturehe agrogi guku aigwa tondu ni aiguire gaturire kuma garogi kana ni aiguire kundu gwetagwo kangimea kana kangariri guko kuhano so atoriki mena ruo na maithori na matangindo horo wa ihiko na ruo rwa wiru raigirire kwa na mundu wothe anaingiro ni wiru qualification no na certificate ya rogi nigatha uqualify gutuika murogiri ni wiru wambagia ungikona we na wiru umewe candidate ya murogi kuma hau hangi akire we shukuru by the way we kothi ati mundu ni oka mundu mwana uyu ni mwe fiu ari dio ni waka mau
ni aikara muci ucio uria mari athina o hindi no akira baba hoka nyumbona ni kama batiri ni mahoya Illuminati ona tigo guo ya kama party kuma ria thire Nairobi ndagika akira nyine kama party na niguo reretwo na thina mundu turite Nairobi matuko macio mothe wagura ngari ri aguria fetu aradia ndo adama au ndo adama emo ndo family itogire atiriri ngai ati agura ngari unaona hindo twari kwa kirathimo no kenda bangite guthi kuhoya murika chini tukaongea hivi ati ngai moka na ngari cia black yothe nanya hari na yaku ari Mr. Maina car itself kwa ingiria ngari nya cia black riu ni oka koni na itura ni oka kore itura na nikio muthuri uri ugutongoragia igongona gwikaga ugu kugwa ni ithu akumondaga hau tarwagi ni ithu akumondaga hau tarwagi nderia my sister tigaregire kunjigua agioka kuracia ngira my sister atiriri ugioka kuracia ri ureke twambe tuthimu citu hoye tondu twaga kuhoya mane we family ria tumete family ngweci no family itore igana na tio ndake hujio muthi tondu family guka itore na atumia mugwanja riu atumia mugwanja rukegura o mutumia na ciana 15 kana 20 gogo gwitu tutibataga gwika kampeni ya kanjura ntwira ne turoka na kura made ru ojire atiriri hari get my sister ndaguthaitha kam ugitwara ruracio ri ureke twambe tuthito no mnya aire tukure mwa makana go ndathi kuracirio ndathi gwika ati my sister ndungia muhutirie ndaike aje unajua watu wetu wanatoka Kagema no agiria kumenya maundu mangi kuma hindi ogwoko thiete cira nginya Kagema thiete cira nginya Kagema gwa cibo oko no igwa ngiwa cibo itagwo ku hau no ndakwira from there he muthigari ngukurehera no nyiri twarane nawe na muthigari ucio muthigari ucio andikwo wira aikaranga thina wake waumire gwakira ithe tithe nyina tondu areretwo ni single mother mwanake ucio arikia gwakira nyina mathina makiambia hau aranjirie ndoi mbeca ciake kuraithiaga mbeca ni ciukago juice he muci turenda guthi kuhoya haria murungarui mamu wao ni muguruki eti murungaru weta wata na haria uthi andu nyunjeru na hau thiini mikungi na hau uguo mamu wao ni muguruki sister wao ni aragurukite andu aya they are storyteller ni ndari na wira wakwa ndari na indo ciakwa ndari na maundu makwa but now we have nothing kiria kiagurukiri mamu wao gutiri gui kiria kiagurukiri sister yao gutiri gui mundu yaranjira atiri ni pastor Mary mwira ngoragwo na ndimioi na mwarwa ithe ni moka nginya deliverance gitengera ajire pastor hindi wahoera ndaigwire tari kindu kia njeherera but after that aikaranga na nikyo jira mundu wathi deliverance tiga kuhoerwo rimwe ihana malaria queen ndekia dose ya deliverance ati kuma hindi ona ngoma cioka itikage na access thino wa muturire waku nani mugiko ugire nyumba igire atumia rene ke nyongo igire ciorogi na nikyo igwa airu metagwo airu ni woi na woi airu maingira woiru orogi ni waingira tondu gutiri mundu tumia utarenda kuwini korona wire atumia meiturure haha ungimaka muno na ni wakoraga atiriri riu mamu wanyu munini mumeta step mother na githungu we nigetha awini papa wanyu athukagia ciana cia moiru na kioyo agerwo kuri andu marahoyanira haha urogi ukaingira muci na atumia yere tondu no magagikua hari kirumi gitigagwo muci ucio ciana icio igatigwo na maithori igatigwo na kiha igatigwo na mirimu itari anja itari umithio itari kirigiriro na itari mwihoko na ndio ndenda gukwira mundu wa Ngai maundu maria wagirire gutwiria tondu ugitogomera ifuku ria kiambiriria Joseph arauga atiriri Biblia iruga Joseph ni endetwo ni ithe muno na ithe akimufutumithiria nguo ya marangi maingi Joseph we ndari na thina athia gutwarira aria nyina irio muthenya umwe brother akirota kiroto na riria arotire kiroto faruthi gikire kiroto studio ekayane nawe studio no ne kiroto tondu ugithoma wathomaga ukandikwo no gaikara wega no Ngai agiguteithia o interpret kiroto ya kodire wathomeire ya communication or whatever mass communication thina waku haria waumirire na thina waku nginya wa gukoma thibitari na thina waku wa kuonja maguru tondu ti murimu na niĩ ngũtũra ngwĩrĩte ti mũrimũ
ona waje no akomire kou. It was not sickness. Na nikonda ngwiraga andu aria othe uratwarana nao ugaikarania nao abo matuiri tondu ni tukuigua tukorania atiriri mundu uyu tondu show yake no guthii rathi na mbere ri na yathereruka ndirashuti ri kai ugathi gutwiria horo na guku kuria hunji nake agatwara gicunji bahasha nono muhunjia makanyitara moko makerana mwathani thu ino iroenja irohoragana iroma guku wira-ini ugiukira ugakonjera maguru makaraga guthi makageri kuhona pipe guku makageri gwikwa atia na nikio nginyo ngiuma thibitari utungane na mundu handu akwira my brother, oh God, ni wewe twara mande akonie thibitari ndona ato guthie uyu ni Ngai no ni kuria methaga itu ndina ruta wira uria turabangite ni agicoka acoka atia muci uyu acoka atia guku nani unde akwira andu Ngai giki nikio kiatuma andu ingi marire na ungitwiria nariko atumia aya kana ari ithe witu kana athuri aya menja wa bururi kana meguku Nairobi bururi ndeugire ndikabosi mundu ungi kuinuka njirite andu athuri agwitu kanitha riu no nguthie kwa kira muthuri muci muthuri mwagikira ngiona ikarita serious ngicokera undu ucio kanitha ngimete mucemani wa athuri ngimera muthuri wothe no nginya tuthi kwa muthuri muci muthuri ucio agita maithori ngirigwo aita maithori niki hindi ndamwitire mucemanio anjirie pastor ndina miaka 14 itari ndainuka na ndikainuka na ruo ruria twagereirio mami witu akua amai ruo maria twagereirio no nduria twagereirio baba ni atwendete muno no baba ni ahikiri mutumia ungi arikia kuhikia mutumia ungi ithui twakomaga kioro no mami amenya ati baba ni aroka twathambagio na tukahakwo maguta na tukagurirwa mandathi na tukairwo mwauga ni mukuona akijenie pastor ndigiga twana ngimuri niki mami we ni ukiwi oire Friday akimodanga na akijia ndera baba njire baba ngwaicete muti iguru ndacuhoka hau niho ndonjeire kuo ngira mwana kio acoke muci na kiria morania tondu mwana kio ni mugi gukira ciana cia mutumia wahika mwana kio ni atongoria cukuru na mutumia ni arona muthuri uyu ni endete ciana ici na niho njugaga ni ona wa Ngaruiya ngihuruka kana thie na mwathani na ngoro na ciana thate mundu anyandikire marua macibo ni akanyendera ciana bona pesi bano tutigire ku na ndo ndakwira andu a Ngai mundu witwo Joseph akinya akirota kiroto na rikoro nderire andu kiroto na rikoro athire ku interpret kiroto giake mundu wa Ngai na rikoro ria Ngai akurutire Kenya na rikoro ria Ngai akurehire Nairobi na rikoro ria Ngai akurehire kawira kau no etekirire ku interpret kiroto no ti andu erire kiroto giako Joseph ko ni nderire andu kiroto matingiamuragire na matingekire uria wothe mabangire na matiangiakinyiri oru wothe haria makinyiri na ndikio ndiende gukwira mundu wa Ngai haria hothe urathikiriria murata wakwa murata wa mwathani na rikoro no interpret kiroto giako tondu ku interpret kiroto process yako niyo kiroto na ku interpret kiroto roho wa wiru hau no wothe makagira na hau no ciana nyingi ciuragitu na ndikio baruthi ngwiraga riria Ngai tugapika cukuru na kuria andu othe mena ciana ciao na megafu magatiga ciana kuria matigana matigire ciana sister ciao kana ciaria tondu mwana ucio eragwo ciugo iriko baruthi no nguonie message ya mutumia ungi urandiragira thie ngagire muiritu wake wa form something ira acoka arajia mwana ucio ni agia na woikaro akinjuria pastor ngwikati ngwiraga ngurora nako thimu iria horagirwo ni andu a ngafu matige we turari nawe na mutumia Mobatha Marindi nginya okenje pastor toka wigwenda to ici mamu wanyu akauga ni wakuire akaria mbeca cia mathiko akaria mbeca irio mutumagira uthomithi ciana ria muicori anyita ciana agatwara children home after guthukuma ugoka mucii nigetha ikare wega na mbeca no watumire mucii ugoka mamu wanyu akakugira mboga kwa tiga kurara guku cibo nginya ni we ni wakuire nduguthukirie to no iwe to kimwira ainuke akahera mamu aturia atia nginya mena brother ciake Marindi na matiara nageri na brother ciake itingeinuka
mundu wa Ngai hano ndakwira gatagati gaku gakurota kiroto na to interpret your dream you need the mercies of God urabatara tha cia Ngai tondu andu acio murarianira nao muranyuanira nao muraikarania nao muratwarana nao no you within wa ngoro cia ndakenia hinde wanjiria muthenya umwe ni ukuruta baba wanyu gicagi no muguo niguo njugaga Ngai akandirikana muthenya umwe ngaruta baba mucie wa ithe ndimwakire handu akagaragaragia njori akwenda muthenya umwe Ngai akandirikana ngagura kamugunda agwende ugire kaproti kangire ahetwo na guku kande murute handu ndo itwaka mutwara hena kiroto kia Joseph Faraudi gutaura kiroto niguo mucie wanyu ageire wiru na andu maugaga our brother ore munini andu maugaga brother twendete riria merire kiroto makibanga kumuraga makimwenderia Ishmaeli magituvia muturire wake agithie njera akiherithika akirira ni andu igana mengavu tha ici tondu wandu mendete tondu wandu a family yao na tha ici maitaga maithori makirigwo no mangihokera mwana wao no mangihokera indo ciao mehokera ciana ciao andu anja no watucambithia matiga ciana guku ikanyarirwo na mwana ucio ringi ndarenda gukwira maundu maria aragereria ndarenda gukwira ruo ruria uragerera roho wa ruo wa uiru kando wana nginya kazi ni si uiru kafanyite kazi ni aoke hinya ithokie uiretu wao uiru ndenda gukonia uiru ucio uria wi muru ona sisi kazi ni yake yacogotho ni mundu rumionge magendugu kaba muripe athokie ugathirange wake ni tondu wa uiru na menyage atiri he eka story mwathire kugira na guku kinanga buku ria wanyonagia mwagirite mwana uria waripagwo ni mundu utigeire mundu ciana tondu we wathi na Nairobi na kionje na mwana utarahota gweteithia tuigire ciana ici twebanga ri ni tugucige mwakora cia tuirwa tumia na hindo kali started ki 6 started 6 aregire kunyita sisa yake niki kana anyite ng'ombe sorry but kanaga kaga started 6 why na ndio ndakwira mundu wa Ngai Faraudi atuthomera thiini wa ibuku ria Psalms 64 they sharpen their tongue like a sword they aim their word like a deadly arrow they shoot from ambush to the innocent man they shoot him suddenly without fear they encourage each other about hiding their snares in their tongue makauga ni twahitha mitego yitu na gutie mundu ngimenya thiini wa rurimewa tokuona no uyu wakara ngari ai ni okanengi kugo uyu nikio Biblia eto heta kiugo thiini wa Isaia 54 nikio raigwa ngegweta Isaia maita maingi muno Isaia 54 kurutia mwali wa 17 yuga gutiri mutu wa bara uhariririe iguru riako Faraudi tatuthomera kiugo kiu thiini wa kwanje tore uturutiria mwali wa 16 Isaia 54 16 omenya ndo ya no Ngai wa mombire aya thukanagia aya mananganaga aya moraganaga oi mere nyambura Ngai akohe thayo mere nyambura Ngai ni agukuhotanira arauga like my mom anaambiaga msichana yangu simpendi ndio sababu niliwaacha nikakuja gafu ucio ndathire gafu gwetha green pasture athire gwetha thayo ni ciugo iria mamu waraika ni maundu maria areka and I'm assuring my brother and my sister kuri andu Ngai arenda kuhonia ngoro muthi may God heal your heart and your tuthomere Isaia 54:16 una kara ndaigwa natrini mweha nie mwana wakwa oragirwo ni cousin yake oragirwo ni cousin yake na ndato waheana mundu gigo woi pastor thire gwitu nja athikire rigwa hai agacio ta ithui aterere niĩ nĩ ndombire mũturi ũrĩa uhurutaga mwaki wa makara agacoka agathondeka indo cia igera iria cia kuruta wira wake nacio onake mundu uria wanangaga akaninana ni ndamumbire kana ni ndimumbite gutire muti wa bara ona uriku uri uthondeketwo wa gugukirira ukagacira ukagirira wira-ini waguo ningi we
wĩcira-inĩ nĩ ũkahota ciugo ciothe cia mũndũ ũrĩa nĩ ũkahota ciugo cia mũndũ wothe ũgagũkĩrĩra. Tondũ rĩu nĩrĩo igai rĩa ndungata cia Jehova, igai rĩa ndungata cia Jehova, onaguo ũhoro wacio wa gũtuo ũthingu umaga kwĩ Ngai. Ya gĩthũngũ yuga there is no weapon forged against your life shall ever prosper, and you nullify, you refute every time that raises against you. Faruthi reke ngwĩre andũ a Wĩiru nĩ moĩ hinya wa rũrĩmĩ na nĩ moĩ ciugo iria maragia against you nĩ ile power. Tũngĩthoma na thĩinĩ wa ibuku rĩa Numbers 22 na 23, mũndũ ũgwĩtwo Baraki akĩona ndehota ciana cia Isiraeli bara, Biblia yuga atĩrĩrĩ, agĩetha Balamu arekererie ciugo. Nĩ igana matwarĩtwo mahoya-inĩ, tĩhoera mũirĩtu wakwa thire akĩigwo nĩ mũndũ. Imagine wĩke boy na mamu wanyu arauga atĩ waigirwo nĩ kĩrĩa Mũarabu, na wĩke boy ndũrĩ kwa gũkoma, ndũĩ ũrĩa ũgwĩka, na sister ciaku tondũ waga gũcitumĩra mbeca, tondũ nĩ waga kũmatũmĩra kĩndũ makwendire rĩrĩa wamatũmĩire, na angĩ macioire magĩtwara magongona-inĩ magĩciarĩria, angĩ makũhoire nguo kuma hĩndĩ ĩyo ndũmenyaga kũrĩa mbeca ithiaga, ndũmenyaga mũtũrĩre waku ũthiaga nako, ũthiũrũkaga handũ hamwe, ndũĩ nũ warumire, wĩyũragia nĩkĩ kĩũru, mĩrimũ ũtamenyaga nĩ ya nakũ, mathĩna ũtoĩ nĩ makũ, wauma nĩ ciana nĩ mũthuri, wauma kwĩ mũthuri nĩ grandson, wauma grandson nĩ mathĩna ma mwĩrĩ, wauma mathĩna ma mwĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩaku ũngĩmenya thĩna harĩa ũrĩ, but it is a spoken word. Na nĩkĩo Ngai aratwĩra ndakũhe hinya na wathani wa gũtharia mĩario yothe ya gũgũkĩrĩra. Daudi rĩ auma arehera mũrũ wa nyina irio, akora Isiraeli kwĩthũ ĩraumĩra makehitha. Hĩndĩ ĩyo oririe atĩrĩrĩ atĩ mũthamaki auga atĩa, gũkĩrwo mũndũ ũrĩa ũgũtoria Goliathũ rĩ akũheo mũirĩtu wa mũthamaki na mehererio igoti. Mũrũ wa nyina Eliabu augire atĩrĩrĩ, we nawe rĩ otigire nĩ njũĩ mwĩonanio waku na nĩ njũĩ ũrĩa wĩĩkagĩrĩra, otigire tũgondu twa thoguo nao. So kuri andu makoiguagira Wĩiru tondũ mona your progress, kuri andu makoiguagira Wĩiru na mũno andũ a family. Today we are speaking about the jealousy in the family. Twenda kwaria ũhoro wa jealousy thĩinĩ wa family, na nĩ ndenda kwĩra andũ a Ngai arĩa marĩrĩte magaita maithori magacaya na makinya harĩa makinyĩte, nĩ kuri andũ magwethire njĩra yothe o maingĩre gwaku nyũmba more na gĩtambaya kĩa nguo, magĩgwetha onoko wĩ Amerika kana wĩ Germany kana wĩkũ, makĩturura na tondũ ndwari na ũgĩ wa Ngai kiuga my cousin yoka mwana wa my cousin yakwa rĩu ũcio nĩ ũgũtũragia na maithori nĩ tondũ wa Wĩiru, ti tondũ wathire US. Mũhunjia ũmwe mũrata witũ wĩtagwo JJ araugire atĩrĩrĩ, sometime utanakinya Amerika te ũtiri ũkĩhũrĩra thimũ airport, ũgwĩtĩrĩrio ũgĩkinya kũrĩa ũgũthiĩ kũingĩra harĩa tamba ngo magwetereire kĩrĩa mũkĩra ũrĩa ũngĩ aramenya nginya ũrakinya thaa cigana, aramenya nginya thaa iria ũgũkinya. Ndarĩ onire ga story kauna no nyende tũrehere mũtumia ũcio wa gũkũ ũrĩa waugire akinyire Seattle ũguo akĩũrio ũgũthia unaenda kwa nani, akĩriganĩrwo rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa gũthiaga, akĩhũrwo thĩinĩ mĩeri ĩno agĩcoka akĩdipotwo Kenya. What? Oirwo airport atorĩtio detaining, agĩikĩrwo thĩinĩ mĩeri 6, agĩcoka agĩkĩrwo ndege na agĩcokio gũkũ na agĩkanjio ndũrĩ handũ agathiĩ Amerika. Na rĩrĩ mũndũ ũrĩa era rĩ nĩ kuga do you know what, na nĩ ndĩari andũ Facebook ndĩari ya kwandĩkaga family yaku na ciana na nĩ sorry andũ arĩa mendete kwĩhũra mbica ta niĩ ũmwe ona message ũkoraga no nginya njĩkĩre mbica, but niĩ ndamĩa mbara cia kĩroho ya andũ ngwĩka atĩ no rĩu nginya mũndũ ndakũrĩtie wega. Faruthi kuna dada alinipatia testimony jana, arajiria atĩrĩrĩ ararĩ ũhiki-inĩ na mwanake magoka na makauga na mwanake mũirĩtu etereire kũracio rĩ araigire mwanake nĩ eka ũhiki Saturday ĩno ĩngĩ. Nĩ maũndũ wagerire kwĩhitha, mũtumia ndagĩaga nda hwaĩ-inĩ rũcinĩ akaica kahaici akauga hwaĩ-rĩ kaya gakũrutwo o rũcinĩ thaa 4. There is people who have a bitter a venomous kwa Biblia thĩinĩ wa Isaia Jeremia yuga atĩ mero rĩmĩ rwa nyoka venomous nĩ kuga atĩ gĩthũngũ yuga atĩ they have a venomous nema ta ma venomous hitha maũndũ mangĩ maku tondũ he maũndũ ũkuona mũhunjia ũmwe mũrata witũ na thaa ici ena haha hetagwo atĩa season mwĩkina hau ndagĩthire kuuga this is my family maroranirie dawa ya nyenje na mutumia
na hindi ona gutie mundu uranywa dawa na mucio urathira na kina andu tondu kuri andu mauga tondu menye mwanyitana mutumia kuno ikariro ugo ni andu mauga. So live your own life tondu ngoro cia woiru andu aria maiguanagira woiru ni mundu kone tari graduation ihithaga tondu ya graduate nyemu cigana certificate ici na rute kirathi tha ici tondu ngira gwitu no nginya ngarehe manyonjirie nie ndoka na mbe mwe baruthi ndonjire maguru and I thank God the late Reverend Kennedy ni ahorire ne kuka na bainya na akegunyanga akeje I know you, he was my pastor ogwo onyo nago mothi uyu he built the faith ni okire wetekio thini wakwa nginya hau nginyete na Wangari wa Methu goci Wangari wa Methu indo twari nayo ni waiguire ke story ici cia muhunjia kure twahuraga ndarama no kuma hau ngionja ngumenya haha githomo ndiathomire wega. So this is the time gatiga ndarehe mucie icio 36 na maigue nginya arogia cia kagogo na nenyunirire riu ndi ya 13 na mweri wa 6 no nginya graduate tondu kwi ngai matu-ini sometime tia kwira andu atiri I'm on the way from Meru that minute I'll be in ukora ngoma gwetereire Tharaka Nithi ni agutuona ndarorie bathi ire agwire hau muiritu uria wari ndagitari oko no wafuatirire kesi ya muiritu ucio ndagitari. It was a painful story. It is a painful story. Bathi ino ya pwani oko no ingirie thini wa TikTok mwana kesha ke post muiritu ucio uria mutumire message nginya akimwira imeke fair break and within no time they were normal. Afadhali gutungana na murogi wa mbogu ukira gutungana na murogi wa ciugo tondu mundu uyu ndarakuonia uru aragukwiriria no wa family yanyu. My cousin, meet my cousin, twathi nawe kwanyu, meet my cousin. Ndio agagweteria baruthi magana meri ithaka witu you know tumite na koraimu na ndukanywe eke akauga ya kanama kuma hindi iyo ai nini inaendelea. Milango ya biashara imeanza kufungika, nimeanza kustruggle hapa, kuna mahali hapa kuna shida, niki kirathi na mbere. I told you one person na ndenda gohoe mfava story atwirire atiriri ndenda ondekere mbeca cia babanyu ahire magana maya. Baba itu ikaria for 16 years aruta wira wa thirikari without even a single cents inakuja nyumbani. Natikomoyo ithia amu ithia adu agai. But there is something I want to enlighten you that you may be able to understand. Nigetho hote kumenya roho wa wiru. Roho wa wiru kuma wiru ni orogi. Tondu mundu wothe we wiru ni murogi. Tondu atiri we ndu mwega agakuonera. Gotire kindu kiega akona. Gotire mutumia murata witu ii nawe na nigukuonia mbica yake ogu. Imagine atorete US na ndari hura mbica. Lakini juzi marathi andu arahura mbica ati mundu mwe no wamuririe haiya kai wagiririe ate agiukira no wa black. No wa black. Ahurire mbica nginya cia guku. Nikio njiraga acirika gwitu ni thimu yakwa ndingine ngarando tondu ngi mundu ni arumirwo ni muthuri ha nyondo-ini na ni agutumire mbica tarore akinomire tondu we pastor hana ndagitari na ruwa kora maundu mangi agukuga pastor thimu ya pastor ti honoku na ringi nariganirwo ni guthari. But mwari wa ithe witu ucio aranjirie ni pastor it is in Easter. In Easter ndathire ndahurwo mbica. Now my friend, after taking a photo niye ndiakwira murata twiriganite nake miaka mingi anjuria ngai kai wathaka na wa family yao kai wathaka riri atia kai ngai akuigira wega muno wana nyanya iganjo no ukimenya mwire no mahua no rika no mahua witika atakiro mwari wa ithe witu agiukira rucini ana kirori kia jeshi black white black white black white black tigori ongi wa UK murata itu nawe uria okiria agikora ngoci uthiu-ini uyu akora ewa black. I will show you the picture. Anyonirie maguru de amuria kuguru aje ni to ahurwo Easter lakini rucini mo ocio ajariria to makora twari after gwikira mbica na ndie ndekira mbica nini kyo ngwiraga sometime nginya ex yaku ne thumu to no amutigire ucoka umekere mbica
Kuona mwana bi githoma arakwira arathoma na gutie kindu aranyita. Ara forget yote. Hakariga no ni kila kindo. Na gutie kindu aririkana ona kimwe. Na wakabi kuruma mwana wako ukimweta hana mbori gutie kindu anyita. Wacha kuwa hapa kama kondo. Mtoto wako sio kondo. You are the one who will cause all this battle. Be wise. Jesu atwerie be wise like a serpent. Kuruwe moge tanya muyathi. Kuruwe moge na maundu maku mothe. Tiga kuonia ndo project ili oreka. Reke andu mone project. Tarudi ndia gwete ili ohiki. Bwana apokee sifa sana. Nuru andu makumenyaga. Kuri andu utumagirwo. One friend of mine alitumiwa just a person. Dina diru ndenda twike. Arafarirwo account mbeca ciothe no ri uramwiko. Biblia yuga let's fear men. Resist the devil but fear men. Adoni orukwe ngoma. Na barothi ngucokera ringi. Nduri wona kundu ngoma ararogana. Nduri kundu wona no ngoma akiuragana. Ni ngoma ararogana kuria Mombasa. Maridi. Adoni orukwe ngoma. Na ndike ngwire ngoma ndoraganaga ni andu moraganaga. Ngoma ndathia kwarogi ni andu mathiaga. Ngoma ndono hanaga ni andu mono hanaga. Na mahuthagira tondu ni andu ni powerful kumukira. Na kuwa maundu magi. Na rikiro na ndoge mathi cituru mirimu kiruta wa maguru ni kuo kumaku. Yani mbeca ciaku he andu cionereirio gacira-ini. Tondu he andu the invisible battles that you are fighting, you are not understanding at all. Otoraga oriraga Ngai uyu ni mwana handugio ni muiritu waku handugio ni mwana waku uragio ni kashosho ni kaguka na kashosho. Yani you are grandson no rakugia nduri thayo handu kure na thayo handu rekereria miaka na gikeno na riri thai ici niguo rahana tari we shukuru tondu the enemy they are dealing with you day and night. Na ndakwira faruthi ungikona Ngai ni akwambararia urira kanitha-ini he mundu aregire na maguta ma ngari wetagwo Maina wa Maryland. Ungithi ngari yake ikorwo na cuma ya maguta hau mara twari ku dedicate migunda tondu ni amenya the father Ngai aranyambatiria the more battle inachiriwa. Na ni ndakwira ungikona Ngai ni ingikathi handu nyone Ngai ni kama maundu togwa rekire Uganda no gwekira PCA socioni. I have a testimony yekikire that Monday twaruikie Sunday na mundu leader wa hiyo kanisa Monday adutegera wira kajia hiyo kitu ilifanyika asubuhi na mapema. Ngai ekire kiama nuri uri no nginya umenye mwini waro baugire atiriri augire haria ando imereire no haria mari no hinga ta muici. Sasa kule womereire kwanyu andu reciria Ngai ndagia ngari ri ni maguka guthamberia nginya ngari manjira rathimetwo riu nginya ni retigera katuo na macothageria rugiri-ini yo kengikuwa ati tara mutumia wake uria arumire kiromo hari ekagio ruo cothagerio haria kire-ini riu nginya witigagira matigathi ko gwika ati ko tindika ngari tondu ndui uria magwika haujui kile watafanya tondu roho wa wiru urehaga urogi na urogi urehaga giku. Na nikirona many people nginya bara nginya ministry this premature death you rona it is because of the family. The premature death ukaiwa mundu agora na ngari ni amuraga ona ndana ikara ukarigo kabata ngira agurire ngari ikare ugu tondu koti ngari ino ri ndangiakua koti ngari ino ri ndangiathira tiga kone tiga ni oinyu yo ri ndangiakua tiga ni ujo yo ndangiathira tabariri arari muthini no ri ambararirie ri ni ariganirwo ku address the inner enemy. Na the inner enemy nio moragia agathira ri nitukumwona kuria gukinya nitukuona kana akoigane ru no ciahikia koja umete ko gatundu umete weta wate mwe muto matiraro aginya ritwa ru ria mwe muto nikumuto all those things yani ukaigwa na nikoigwa ni njuragia rimwe andu atiriri rimwe no agirire kwihita mucemanio ukauga niki muthungu augire atiri mind your own business. Sometimes you mind your own business because thoshia moyo waku ni nyinge muno thoshia destiny yaku ni nyinge muno tho iria cimethaga ukogwa gwaku ni ingi gukira aria maroendaga kurugama gwaku hindi utari rucio rwaku hindi utari mwihoko
hindi utari aja weta woka kwaja itha kawito oko weta wa buru weta woka furu kafuru gaitu oko weta go Samuel ogeto Sami oko weta go Turu Fena ogeto Turu no riu bari anya medigi matigiokire ndona mona haria ngari gukwamite hari si ngari ona ni cia Illuminati because roho wa uiru hau ni ha ngari yakwa ndari nginya urumba na ndirori hau na ngari irakwama hindi ciothe ukono kiambarara ambarara the line of prayer, the line of fasting and the line of giving. Tondu kire gigutetagira muno ni giving ile heanaga nyumba-ini ya Ngai. Ni giving ile oneanaga ni ciikagira mundu rigo tondu ubataga wa spiritual hedge. Na nikiona mundu gwitwo Job, it was a regular custom in the book of Job chapter 1 from verse 5. It was a regular custom for Job to give offering on behalf of children. Hedio goma orio ni saitani Ngai. We shaitani umako akimanyi makothiuruka hara. Akiona ona ndungata kwa jioke kuta Job. Augire ni tondu ni murigiceirie ciana, mbori, ng'ombe, ngũkũ, mutumia na mwiri wake. Kugo ngoma ni okaga ciatake agakora ruiri. Mundu wa Ngai arogwikira ruirigo. Tondu kiri urabatara ni ruirigo. Tondu afadhali utungane na hiti ni ukomithitũra yure. Handu ha kugio ni ngũngũnie nguo-ini. Tondu andu monaga ugiko makarigo kana kuthukite mutwe na ni hari araruma. Riu mundu rakuria thiini wa family na ni muraria metha imwe. Ni muraikara metha imwe. Na mwageithania kugeithagia muno aya noka Judas yerire afarisai na akeria Sadducee na Farisi uria ukuona ndamumunya ucio niwe uria ukuona ndamumunya riu kuri andu meranaga uria ukuona ucio niwe Isaac ucio niwe mwita barothi wa thayo ucio niwe to barothi wa thayo tukuona kuria gukinya ati ni agurire kiria Toyota Carina ricio ngari ni ka cia kugura na kuri America ciendagirio nyeni. They never appreciate anything that you do because the spirit of jealousy neo yatumire mundu gwitwo Joseph endio ni aria nyina ndendirio ni aria nyina tondu wa kindu kingi tondu ni interpret the dream. The time my brother you interpret your dream that is where nugo kamenya your cousin he mundu mwe itura rito ihuritwo ni roho wa uiru woigire ati ona ndathoma no ngakua riu ndwaraga homa ngari kana ciugo igire bas ni hindi ngaba augire no ngakua aihuritwo ni roho ati tunu wa manage guthie college because umeenda college wathomithi sister yaku makoria kae kairo maigwira nani ondakwira roho wa uiru ndu cio mekuo family ini ni ndi muira ndu ari wa family goria tu na tuna tukaga na ngari tari ndakua goria tiriri wena miaka nituge wena miaka 42 ona tumeke 21 kana 30 kana whatever miaka yo kothe umenyeri ni ari kumacaithitie muturire waku ni kare jini ni Sudanisi it is your family. Agiko hari andu magwethagira downfall. My cousin he had a big hotel. Wathire tu andu a family makeria muthenya umwe. My brother etagira andu nyama. Ni kuria nyama customer wakati ithire akihinga hoteli. Hatiri na no guthia mere ta muthe witu ama maundu macio. Muthe witu athia nginyaga kuoniaga. Ngwenda gukura hekiugo twarorete nawe hau thiini wa riri wa thamaki. Biblia hiyo Hezekia arwarire. Arwara. Senkareb akiuma na kuria agioka kumorora. Ndungata yake yigitumwo ni Ngai. Akiruta thiurie muthamaki atiriri. Andu acio mauma kumorora kana amoi wega. Augire ati hao ni watu marafiki zangu, ni watu napenda sana. Inywe mwegokora mutio gekita kondora ndi murwaru. Uyu ni araumire kuria. Akimwira icio ni thu ciaku. Magukite kuperereza mamenye nyumba. No amonie ginya na thiini. Akimera ndamonie ginya thito. Akimwira they are coming back. Okay. Biblia within no time the Sennacherib and the whole enemy came. Magita indo ciothe cia thahabu. Na ne ondera andu a Ngai. Ngai witu arotuiguira tha. Na ne ondakwira. Ko wina thina ndungiri na bara. Ko wina maithori gutingiri wairu.
no ngirora Daudi aria mamukirire mũrũ wa nyina amwire nĩ tũĩ mwĩtĩo waku, nĩ tũĩ mwĩkĩrĩro waku, nĩ tũĩ mwĩonania waku. Na he was the Nazarite nĩ kũinterpret kĩroto gĩake. Na Biblia yugaga mũrũ wa nyina no Daudi arĩ na ũgĩrire brother yake ndĩ na ũhoro ũrĩkũ nawe, agĩkĩrĩra akĩũria acio angĩ marĩ hau atĩ mũthamaki augĩte atĩa, akĩirwo mũndũ ũrĩa ũgũtonokeria kwĩngũria thũ nĩ akohereria igoti na nĩ akohe mũirĩtu wa mũthamaki. Na nĩkĩo rĩmwe mũndũ wa Ngai ti andũ othe meratũgwo kĩroto kĩrĩa ũrotete, ti andũ othe meragwo, andũ amwe no magũtĩri. Nĩ tũrĩ monitoring spirit itũraga Facebook na YouTube kuri matuka waura-inĩ yaku nĩ kwĩra glory na ingĩ no cikũhũragĩra thimũ cikũthime ngoma ande igore nĩ atĩ na ciũria nyingĩ mũndũ akĩria kĩona ũrathimĩtwo mũno wageria kwĩciendĩkia kũnjĩra ndĩrenda nĩkĩa kũnjĩra exactly ngwĩraga atĩrĩrĩ ni ũngĩhũrĩra thimũ how are you Pastor Ngaruiya ũrĩ kwĩ bana sana unaendelea je ndiakona nginya kwambara rĩti mũno nĩ Ngai ngwĩra rĩu na kaũndũ karĩa ndĩrenda ũndeithie tondũ ma ndĩona nginya mũndũ arĩ kwa barothi ngoya namba ya barothi nĩ 079900 ngarikia tiguo ngwendaga agacoka gatiga thimũ ihang'ĩte kimundu gĩkĩ nĩ kwenda gũtuĩrio ũyũ nĩ ngwĩciria nĩ eka trafficking, human trafficking. He mũndũ anjĩrire ũguo agĩtiga thimũ ĩkĩaria ũguo wega wa thimũ ĩrĩa ndahũthagia nĩ rekondaga twarĩkia ngĩtinia hau ngĩmũcokeria mũthenya ũngĩ ndamuonia gĩtengera na bahasha ngĩmwĩra nĩ akĩgemereria ndambia akĩnja please hoera ndũkarakare nĩ kanua ngĩmũria wauga nake na nĩ ũrona andũ aingĩ mũndũ arambia kambuni ĩkagwa akambia kanitha ĩkagwa akambia wĩra ũkagwa agathii nja wa bũrũri ndeteithagia onake tondũ nginya ũrĩa ũramũnina nĩ nyina hũra ũmaraya na kũutu na hĩndĩ wike boy guti mũndũrũme mwarabu agwetheire sorry nĩ kuga ũguo tondũ nĩ mamu wanyu no ciugo iria kwĩraga ciugo iria raga ciana ciaku no ningĩ mũheaga irio maitũguo nĩ athire kwĩyendia nako ciana icio igakora ikomenete ciana icio igakora irumanagio na nyina kuona kana gakairĩtu ĩndĩ kuona mĩtugo yaku atũkĩonyũkwa no ambia ũmaraya ta nyũkwa amuona akorehire haha na rĩu nĩ athire gũciara na arabu na gũkũ ciugo icio ciaragio ũguo na maneno ni roho thĩinĩ yombekie kũhetũkĩra ciugo na kũmĩmomora ĩhetũkaga ciugo icio ciana irĩkagĩrĩrio mĩario ĩrĩa ciana icio irĩkagĩrĩrio na we no kũregania ciana ciaku ĩkũrĩa ũkĩmeraga niĩ no gũthomithia ndĩramũthomithi na hĩndĩ ĩyo ciana icio nginya itirĩaga wega ũtũmagĩra mamu wanyu kana sister yaku kana cousin yaku kamũtũmĩra 30 kamwĩra ndĩhĩra cigana ũna na ũnjigĩre cigana ũna na niĩ no njugaga na nĩngũcokera rĩngĩ mahandũ ũneane mbeca cigwo bengi kaba gũtũmĩre ũmũgũrĩre mũgũnda na haha gĩtengera kana na haha tũbia gũthiĩ agĩcapaga one by one atĩ oka ta rĩu mũirĩtu ũrĩa wĩtagwo Wairimũ ũrĩa wendagĩri mũgũnda kũrĩa Ngirigi oka ndakũhota kwĩyenderia kaburoti no mwana wa ithe witũ atũnganĩte na maũndũ maingĩ mũno tũkũmũkĩmoe tondũ he maroho makũbuataga nginya ũkarigwo atĩrĩrĩ which is which no ngĩtuĩria mũno it is a spoken word ũngĩkona ciana ciaku ciambi gũcoka thutha gĩthomo amba ũtige kwambi kuuga atĩ nĩ ngĩgu na gũciruma understand elewa na nĩho tauga thĩinĩ wa Isaiah Psalm 64 from verse 2 O Lord hide me from the conspiracy of my enemy. They sharpen their tongue like a sword. They aim their word like a deadly arrow. They shoot from ambush to the innocent man. Ambush ni kuga atĩrĩrĩ mũndũ mũrarĩ hamwe nĩ akwĩra karibu sana cousin mwanake wa maitũ my brother nĩ aciarire mwanake mwega mũno tita ici ciakwa ngũrĩraga cukari twagĩkũrerire baba ũkũhaka maguta mawane ana 50 ĩyo mbeca waciĩrĩgĩria hau rita rĩa mũico kũinũka mũciĩ ũcio nĩ hau rĩu ũrĩinaga rwĩmbo rũrĩa rwakĩrĩa rwa mũigai wa Njoroge rona ndirĩ ciambĩa njũragia ngũruta kũ mbeca cia kũinũka mpaka sabia ndũrĩ rũciũ rwaku ndũrĩ harĩa ũngĩambia ndũrĩ kĩ ũrĩ wakorwo na asset ũrageri kũmĩendia nyũmba ũrageri kũmĩendia na nĩ yaku ũkamĩendia ũkagũithia bei ũkanĩrĩa mũgũnda ũwendie nyũmba ũkaera na nyũmba ĩno ĩhana ũũ andũ magoka magathi because of a spoken word
tukona kana akamendia uyu ari kana akairugami Ngai witu aromoiguira tha. May God heal your heart. Ngai arohonia ngoro cianyu. Ngai aronyamarura ngoro cianyu. Inyuĩ ngoro cianyu ithuthĩkĩte tondũ kũrĩ andũ ngoro ciao mũndũ marakwĩra baruthi gwitũ mũgũnda kũrathikĩtwo indo cihana nyama cia nda cia mbũri kana ng'ombe na thakame cikĩrutwo mũkebe kamake Jeni Njoka. Tiga tha cia Ngai, tiga rũirigo rwa Ngai rũkire igũrũ rĩaku, tiga tha cia Ngai na Ngai ũmũthĩ arogwakĩra rũirigo. Ndigarĩtie ndagĩka cigana 35. Tiga Ngai kora producer wako nginya nyandĩkĩra time apps pastor toka wende home. Ndarĩria maũndũ ma studio nĩgetha ndigakĩragie ndona ũtananjĩkĩra karĩa gakũnjĩra times up ngakorwo ndona green nĩhera ngamenya reke tũhoe. No ndakwĩra mũndũ wa Ngai, Ngai arogwĩkĩra rũirigo, Ngai arokũrigicĩria na tha ciake. Ke tũhoe nĩ tondũ wa tha cia mũthamaki. Gatũrũme ka ũthingu mũthamaki wa riri nĩenda kũhoera ndungata ici ciaku cia thuri na atumia, anake na airĩtu na ciana Mwathani, arĩa mekĩrĩtwo nguraro, arĩa mekĩrĩtwo ironda, arĩa mathũkĩirio mĩtũrĩre, iko mĩciĩ mĩikarĩre mĩtũrĩre mawĩra rĩtwa rĩao nĩ andũ a roho wa ũiru. Mwathani gatũrũme ka ũthingu ndamahoera rũirigo rwaku, ndakũhoya ũmarigicĩrie na tha ciaku. Wa mbere ndagũthaitha, heal their heart, O Lord. May God heal your heart. May God heal your heart. I speak divine healing from today. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndenda kwaria Biblia inauga thĩinĩ wa Numbers 23:23, no sorcery, no divination in the house of Jacob. Isaiah 44:25, ni mimi Mungu fanya wachai kuwa wazimu, waganga na wafanya wapumbavu, na wenye hekima na rudisha hekima yao nyuma. Na nikio ndaria kuma ũmũthĩ Ngai arokũrigicĩria na irumi ciothe, mĩario yothe yaririo kĩgarie nawe, kĩgarie na indo ciaku, kĩgarie na mawĩra maku, kĩgarie na kĩhiko gĩaku, kĩgarie na rĩtwa rĩaku, kĩgarie na gũthiĩ gwaku mũrĩmo, kĩgarie na kũhingũra biacara. Biblia inatueleza thĩinĩ wa Isaiah 54:17, gũtirĩ mũtwe wa mbara ũharĩrĩirio igũrũ rĩaku ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. Mwathani Jehova, I renounce every evil word. I renounce every evil word. I renounce every evil word. Nguo yothe yakuirwo, mbica ciothe ciakuirwo, mbeca ciothe ciakuirwo, tĩri wothe wakuirwo ũgĩtwarwo magongona-inĩ mageni, kĩgarie na mĩtũrĩre itũ. Mwathani ndaria andũ aya aku mohoro, ndaria Jehova ngoro ciao, mĩtũrĩre yao, ciana ciao, moko mao, indo ciao, asset ciao, mĩgũnda yao, plot ciao, nyũmba. Mwathani kĩrĩa gĩothe kĩohirwo mĩĩrĩ yao, ũyi Ngai kũrĩa andũ matũraga na mĩrimũ tondũ kwĩ ciugo cia predictirwo against them, my God. Ndaria mĩrimũ yothe yokire Jehova na tondũ wa kwario, ciana gũthũkanga, kũnyua njohi, kũnyua ndawa cia kũrebia, tũcũcũ na tũguka gũthũkanga nĩ tondũ wa mĩario ĩrĩa yaririo. Mwathani Ngai nĩ twarigicĩria na ciana ici, Mwathani nĩ twaria rũirigo, nĩ tũgũkwo mĩario yothe, nĩ twamomora magongona mothe, nĩ twaria gũtirĩ mahinya ma kũrũgama, na kĩrumi gĩothe na ũrogi wothe ũrũgamĩtio igũrũ rĩaku. Biblia inauga thĩinĩ wa Isaia wa Psalms 91, tũgakanyanga mĩrũthi na nduĩra na gũtirĩ itũhũ rĩgatũkuhĩrĩria. Ndaria gũtirĩ itũhũ ona rĩmwe rĩgũgũkuhĩrĩria, na rĩrĩa rĩagũkuhĩrĩirie Ngai witũ arokuohora na he ngoro yaku ironda na ahonie mũtũrĩre waku, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ruthi kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, na rwĩmbo rũu ndarũmenyire nawe na ndiĩ mũini ũcio kũrĩa athire, na rwĩmbo rũu nĩ rwahitire na ngũ cia ngiuma nginya nja wa bũrũri. Weragwo atĩrĩrĩ, ndandĩti hahũthũ Gũikara na andũ aya ona ti hahũthũ kũgerera maya, ndandĩti hahũthũ
Guikala na doaya. Nirugora sister mwene. Onatia odo. Nda wadaditi hahodho. Kugerela maya. Farodi ti hahodho. Maguikara na mamiaya. Guikara na nikoaya. Guikarania na doaya. Makimenyaga ndio matoria. Makimenyaga ndio mathukirie atumia itu. Ati mutumia ucio ndariaga irio igakiyanda. Erago no wathukirie mwana wao. Fiu farothi wanyambura no aguthukie. Angikone tugiaga hakiri arume igana rimwe. Tukarora hamwe o. Ukenderia andu migunda nginya andu a diaspora. No ndinakiuga mamu wanyu onyite we. Gatabaru. Bona bokesiwa sana. Umenye wahenja. Mwana witu ndaheo irio. Riu ni ngoma hikiria. Kimirehe guku muci. Wira wa no kunyarira mwana witu. Atumia nywe mwaumire micii ni ruo. Ngai aromuhonia ngoro cianyu. Tu ni njui kuri andu maumire ihiko-ini ti tondu wa kwenda. Makiuga kaba kihiko giikare. No ruo ruru ni rwakira. Na ruo ruru ni wakinya muthia. Ngweci producer ni aruona. Hallelujah. Rero toko ingira break na ruo na tutana thie break eci ni hinde rega muno rya kuruta offering then wona twa gikirie tucokerere na mugeni namba ya kuruta offering ni 0710 180 200 0710 180 kuruta Anthony Ngaruiya ni ihinda rĩega mũno rĩa kuruta offering yaku kutukira na mbeo ndakuhea 0710 180 200 nigetha twambe tuikirie tucokererie ihinda ritari kuraya. Yes, na mbeo ya house screen ni yaku na haria comment section ine ni ukomiona. Gata gatikado, aria
Dadi ti hahuthu wigarania na andu aya na ti hahuthu kugerera maya etagwo Mary Mwehaki kone kuria Nyandarua na kitheke muno haria hothe ari na pastor Rogwithie ni muthuri witwa Maina wa Marirandi ndageitheka muno dirikania Investors Day ya andu othe aria magurite kuria Favor Gardens ni next week date 4 date 4 ni muthenya wa Thursday gakorwo kando deliverance wow koguo Investors Day andu aria magurie Favor Gardens ni muthenya wa next week on Thursday koguo muthina bena gutuma representative deadline ya gutuma representative ni Friday no koguo waro cio mwikorwo naguo na he mundu na ruda ni rathirire by the way apoleni sana ruda ni rathirire ruda itikoci nene koguo waro cio twakirikiria hau so thank you so much na thank you muno ndio na ndomeni nyingi muno nyandikirwo ni andu ko hey Penina okay all right sawa thank you muno makiria Penina ni gukwariria na leo the manya dikire Rafael niye mani bale togorwa na no ti horo riu koguo ugo ni gukihana na ndindi na muthuri muratha wako ha witagwo gwenda kuga Bethel ibaide muno eto Bethel ndindi ko muno eto Bethel kire twekire ri ni athuri atene magwire mahetia kiugo hindi ogitekiriirwo we hindi o ri turuge akirio kuo kiugo kere kuo no matiari na revelation Biblia andu akwa moraga ni undu wa kogo menyo ni tondu matiari nota okuwa ciugo icio ndikirure nikio matahuthirie ciugo mahinda macio negwa riu kabaka riu nikio kora mundu aretwo ritwa ringi aretwo Madagascar riu roho wa Madagascar wa muingira ndenda gwikana na andu akwa wenda kwikaria kivia okay wageithia ni Mr. Dicho and of course Madam CEO atagwo Phyllis karibuni sana yes gotoja mutogo shini tokia sawa good bwana Dicho karibu sana asante sana niwega muno farodhi ndigo twatiganire tukirwara ithueri kana nithu atatu na inde ari murwaru no ni anyitire uria yanywira ari njuru ni ndirateneire wodi ni ngome kali tutuige tukwera testimony yaku na ngire muni gona ndendete guka muthenya ucio komiti stiri itheru na niguo ciahitire by the way muthenya cio kire bigorio niguo ndare njokete icio Ngai no mane ate ni ndaikarirwo muno ni mwiri na Ngai ni mwega tondu ni njigwe ndoke ko mundu umekiuga ni muikarire ni mwiri riu ungiona maundu macio ri gwetha mutungatiri ugatwara kagongona bori kaigongona karia kahuna akaria hinya mirimu igathii nawe haha koma mirimu sana koma mirimu yo na undu macio mothe ri tuli murimu cio ti wa Ngai no na hindi ciothe guthie tukirora ithuothe ungigathie twarwarire ithuothe ungirora hindi hothe hena victory ri ni hari opposition na hindi yothe kurathi kugia na breakthrough there is a lot of opposition na ngoma na turadire na tiri na ngoma ndathakana mikebe thakana thiri ndariri aiya kugo andu aya thutha wa kuga matikedia ndiakio mweretwo matikedia ni ngerekano ndiaheana tukehita matikedia na matigaikaro neo ne Bethel marenda kurikia neo marauga ngia moke maheane testimony uria Ngai ekite mutukire ithwe turi hana ta ngomi turamukomia inyuothe ati tuo magiririria gukinyira barothi magere ya gwe pastor magere mamunyita ukai ha but yake ndo twario muthe kindu itoro irigo na irigo roro metorere-ini yanyu no ndo cio twagicokeria Ngai ngatho na tukamutia ni tondu ni mwihokeko yes amen so Bethel Gardens ithiite guthie na tucokerie ngatho arataito muno makiria mutumia urararire wa 500 aranjira baruthi no menye ni wende huka nyina ndi gutinda ngika sachi ndiamuri ni ukwenda gwika turutaito iho
ndiramwira gea na thayo na ndukigwe na wasiwasi tondu nani ndika ni ngagaria kukubahatisha na uhoro wigi tiri riara-ini ndikigeria tondu tiri nduri itheru na ni njui mawira maria murutaga ni maritu na kugu ndingienda gucaithia mundu andu manacaithio ni ni arata ni andu a mucii gatumira mundu wa mucii tubeca kamwira ngurira aba igari urajira ngurira ni ndakurerire hey gatho wanjokeria ni gatho wanjokeria mwana wanyu itu ndika wi mitambo-ini ucio ni gwarerirwo atumanie mbeca agurirwo agitumira tatawe tatawe mweria ni ndagutho mamaguo ni aguthomithirie riu na nduru wanjokeria mbeca iria ciothe ndathomire nacio uguo niguo kuhana na mwenga maundu ma githemba kiu ndakwira tobo tugeithie nĩ ngatho nyingĩ mũno mũroreri wa Barothi TV ndamucokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ Ngai kũmwarahũra na gukorwo tugiciana inyuĩ mahunjio macio mauma mbere itũ na nĩ twacokia ngatho nyingĩ mũno kwĩ Pastor Ngaruiya nĩ gũtungatwo nĩ Ngai na kũhota gũtũkinyĩria ndũmĩrĩri ya gĩthemba ta kĩu kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na inyuĩ nĩ tũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ na Ngai nĩ mũnene mũno tondũ arĩkĩtie gũtũhonia na rĩu nĩ ithuĩ twĩ haha tũgĩcokeria Ngai ngatho na nĩ ngatho nyingĩ mũno harĩ Ngai kũrĩa Bethel tuthiĩte wega mũno turorete na ithuĩ kuma ũrĩa tũraigua kũrĩa Konza actually Konza tutwatigie plot ithatu Runda nĩ tũrarĩkirie kĩrero marigwa tiriri gatuhũthagĩra mĩthaiga Kĩngĩ nĩkĩega ndatarĩire bara yothe no ũrĩtwo ngagio bara yothe he investor aranjũririe atĩrĩrĩ anjĩrire pastor mimi nataka kukulipia kwenda Dubai but ni mimi nataka tuende na wewe unipatie secrets ya vile ambavyo mnafanya watu wanauza mashamba hivyo demerate woye kama utanilipia kwenda Dubai Mungu akubariki but about that nino gwere tu kama kanoga Ngai na mahoya matheki nadika upload ile gutero hero buruga kiogoni no hega roine tuone sami fio hega kiogona-ini nĩ ndirikanaga tũkĩhoerwo nĩ Pastor Ngaruiya kũrĩa mũgũnda rĩa mbere twacemania tũtambĩte gũkinya gwaku Barothi mahoya marĩ very powerful na mahutirie ngoro yakwa na rĩti nene mũno na nĩ ngenagĩra Ngai tondũ kuma hĩndĩ ĩyo noguo ndamũrire kwĩra pastor niĩ ũmenye karuti karĩa ndagerete gatiarĩ kega na ndiagerete njĩra ya mũndũ Ngai tũnĩ tũkũhera testimony yake ũyũ nĩguo tũrũgĩte tũkũhera testimony ya mũcirarahũka ngaca mũthenya ũcio nĩ twaremirwo twari tucemani ndahũrĩire Barothi mathaa ma rũcinĩ Barothi ona ndaririe you know funny enough Saturday gutire mundu ungiathire site tuthiaga Saturday tuthiaga toro ona ndatindire toro nema ari birthday waja ari birthday yakwa oh my gosh yes okay gutie itagire kagori no ru ngoma ya mugotora inyuothe no gwiciria hawe no Barothi ri ona ya gukora ri irari yakwa no ahurithirie no araturehagira ndi ndama ni ngwa koma gitari cigana igire akoma gitari igire thikũ icio twatigana ndakoma thibitarĩ igire na Ngai nĩ mũnene ni bari yenda na hurithio ni andu ni nguthagwo tondu ni ndiramemerekia koguo nguthagwo nigetha ndikamemerekie nĩma nĩ ujumbe witũ ũtarenda gũkinyio Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ ngatho nyingĩ mũno no caitani ende kana ndende buroti no iragũrwo kana nĩ gũthira ira no ndendi andũ matigae kuga atĩrĩrĩ ende kana nende tondũ gũtirĩ hĩndĩ akenda ndendaga umwĩre caitani ĩkamwĩre caitani wende kana ndwende Pero tu ndakanda mwire I must make it Barothi mere kwĩ hĩndĩ makona ngari rori ya magoro 10 ĩkĩhiũria harĩa hanyu nje ĩkĩruta baba wanyu kũu ĩmũtware harĩa endaga makona gate ya ramĩndũ rĩu rori ya magoro 10 ĩkĩhũthĩra gate ya ngari ya magoro manda ya kuga ngomende ka ndende ndakenda gũtirĩ hingo atũrĩte arũĩte nawe kuma ũtarĩ waciarwo akiũragia who is this koguo ti hĩndĩ ngoma akenda wĩgwatĩre mũgũnda na hĩndĩ ngoma akenda ũhikanie ũhike ũthiĩ America ũikare wega ũnyue tũmaĩ ta tũtũ no nginya ngoma agakũhingagĩra wage tũbia kambi kũhinga andũ kũrĩa nyama ndio mami ũngĩraga kũrĩa nyama tũkorwo ya mwĩrĩ ngoma hinga mami mwĩrĩ tena cukari koguo nyambi kũrĩa matumbĩ Barothi ngoma kũrĩa
magakurega naku ndagĩtarĩ anjĩri kĩndũ gĩa kũrega nĩ gĩa kũrega ndũkana mwĩrĩ warega kĩndũ barothi rĩ ndũkana ũringĩrĩrie ngiuma thibitarĩ hĩndĩ mwĩrĩ waihũrĩte ironda rĩ nderekeirwo kĩndũ nginya nda yakwa nderagwo ndĩe irio cia gũtokoyanio ona ndĩ mũgima nĩ ndĩarĩaga ngima ya gũtokoyanio na matikaigue abato ndĩ mũgima ndĩ mũndũ citiragwo ngima ya gũtokoyanio kanyo nĩkĩ andũ ngima matiriaga ko mariaga kũrĩa no rĩu matiendaga kũmenya kana ona thuri ndũmori igetagia iria gatokoyanio tie kugatinjega ndĩmwĩra kĩrĩ ongera na producer ongera producer etagia iria nengerwo agekĩra ngima-inĩ ya gatokoyanio kwanje akĩngwĩra barothi nĩ maũndũ meheria haha mĩtambo-inĩ no ũngĩthiĩ na hau thĩinĩ ndũtũkora mĩciĩ kwanja ũmĩrĩ awĩkaire thĩ nĩ na mũkoro rora mũkoro mwana ikarĩte thĩ tene na ũikaraga hau ũgakinya muonie wĩ ithe na ĩcama mũno ya gũtokoyanio agwĩra ũrakora kwanja mũthuri agĩthaka na mwana nyũmba ũmithangania tiga ũguo ũrĩa ũtheraga niĩ ngwenda kũiyĩra atumia thiri kwanja ciana cingĩkinya ta nyambura waku nona nyambura waku mĩaka ĩyo atige gwĩtĩkĩrio mũhe irio mũno tondũ wendaga mwana abunjubunju ukamenya no me mwana agĩgekĩra gĩciko kanua mũthuri arĩte iciko 8 ukaĩrwo mwana nĩarĩkia ona ndiona ta hũna kana gakonio nĩ ũkũrĩa ngĩ mũthuri akauga wao Mungu amenikumbuka tena taigua Malaysia arega ati barothi start eating fish fish tikũgirio nĩ nĩũkũmĩrega hihi barothi aregire fish nĩ kĩrĩ mũruke ndĩkũrĩa campus rĩ he mũnjeru tũikaraga nake rumu ĩmwe nĩerugaga omena mũno rĩu ndarugirwo nĩ kimimena thamaki ciothe omena na thamaki citirungaga thecian nĩ wahĩtũka handũ thamaki ĩrarugwo kamũruke kega mũno wa thamaki ĩtararĩkaga good thank you yendaga gwĩkĩrwo lemon ithire mũnungo ũcio no thamaki nĩ nungaga yes harĩwe rĩu ningĩ ngũrwe ndacemania nacio ta tha icukurĩte ndoro-inĩ rĩu kĩrĩa mwagĩrĩire gwĩka nĩ atĩrĩrĩ hapana nginya ngũrwe nĩ ũrĩaga no kũrĩa thamaki no mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩrĩrĩ ngũrwe nĩ kũgirio no mũndũ angĩrĩria akĩnjĩra ndikanarĩe ngũrwe akĩrumi kana kũrĩanga warĩanga kuga ngarĩ kũritũ tũrĩa ati kũgirio nĩ gũcirega ndeirwo tigana na ngũrwe ti njega no nĩ ndaumaga Naikuru ngagĩra ngũrwe choma gĩtengera only njũkĩte kũgĩra auma Naikuru agĩra choma gĩtengera ngĩrwo ndige ngũrwe hau no kĩmetiga ndegera ngari maguta ngĩre nyamba ya ngũrwe gĩtengera na nĩguo ndeka kuma Naikuru ngoka ngĩre nyama ngũrwe nyinũkie mũciĩ tondũ ndendete ngũrwe mũno no nĩ nderirwo ndigana na ngũrwe ndatigire na ndioriri gĩtũmi nĩ tondũ na mwĩrĩ wakwa nĩ waregire no kĩmeme no ũguo ndambebenire ũguo nani ndakĩmenire thamaki na ngũrwe o ũguo no ndaigua fresh agĩkwĩra ũrĩa getha maki nĩ njega mũno ndikayagĩra kanua gako kana ũrage maguta tũtingĩrĩanĩra metha-inĩ ũkĩrĩaga thamaki no thamire nyuaga fish oil tiga ũguo ona gwakwa ndũngĩmĩruga mbĩrugĩre bara ũrĩe ũke wĩthambĩte no karoma omo ngudi tikore ate gũkũruga atĩ nĩ kũrugĩtwo no mũthamire okay herĩrĩ he message twahunjire na barothi na ndiĩ nĩkĩ ataramĩririkana ngoma hĩndũ ambagi gũkũhingĩra o kahora ngoma mwenyewe nĩno ndakwĩra thaa ici kĩndũ niĩ itangĩrĩa rĩ na mami witũ rĩ na baba rĩ no thigĩngĩ na my sister na my brother na indo mami erwa na diabetes ndathire ngĩũri mami atĩrĩrĩ atĩ werwo ina diabetes ngĩmũtwara JM ngĩmũtwara nona harĩa Naikuru special hospital harĩa stem na hau thutha ngĩmũtwara kũu ngĩrwo wĩthate naye ngĩmũtwara KJF ngĩmera agĩrwo agĩrĩire gũkoma ngĩmera gwenda gũkũnyita riboti ngĩta my brother ũrĩa mũhunjia na my sister thaa ici mami ndangĩkoma mũgate wĩ hau na ngĩnyua ndubia so he maũndũ agĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ Biblia yugĩte mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre nĩ mũrĩrĩaga indo ciothe nĩngĩ kũrĩa matũremete mũngĩrema irio nĩ imũrega mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre uwe handũ tũregete he handũ hanindĩka atĩrĩrĩ nderia mami atĩrĩrĩ nona mũrimũ wothe wa gĩthũri mũrimũ wothe wa magũrũ mũndũ ũcio akoragwo aregemeire Jehova kũrega ũtungata ũngĩrega ũtungata ũthĩnagio nĩ magũrũ
no gathinio ni githuri no gathinio ni mutwe sometime no thome kiugo kia Ngai wega muno ni oka kunjia ati anga ni wathinio ni maguru gwira na ndi akohera njoke ngukomishoni ukaruta wira wa Ngai full stop pastor kana andu ni magiririo kuria ngurwe okay ni njiraga andu atiriri Mani umiriaga ona muge bakumuria pastor ni uriaga ngurwe nigetha aje ko ijokio wega wambere ni ri ndiendete ngurwe kuma tene ndiendete ngurwe na kiria ndiuga ati tondu ni nume tondu angiko ngurwe ni ciarumirwo ri tutinginywa mai tondu ciarumwo ri ngurwe ciathire ku ciatomirwo mai-ini kuguo mai nimo makuite ngoma gukira nguru kone gucikara no riu ni njega kumiria ni giko kiayo kuma riria ndaikaraga ha pipeline ukiringa haria mwiri mo handu etagwo Sinai ri ugakora ikiria ciendete ndoro-ini ikiria hau na andu aria maguthirwo ni ngari mateo bara makora thiko cigana ugakora ithugu nite karema guku tukere riu undu ucio ngimena ngurwe aya ndijoru ngimena ngurwe na ngimena bata mana be bata igiko yes ugakora bata nyita nyoka ekahiurio guothe riu nyoka ingira na kuna ugathija nguku Wednesday na aria Monday ugo wena mucaina mwiha thikiriria wega muno karibishe CEO geithie athikiririe muriega inyuothe eroreria Barothi TV muthe twi haha nie njitagwo Phyllis wa kuma Ha West ithuĩ tũmũreheire project ĩno ya Bethel Kitengela na Bethel nĩ twĩkĩte wega nĩ thiĩte wega mũno ũguo waigua Barothi auga na director auga yes nĩ twendangĩtie na nĩ ngũhoya atumia please handũ hau nĩ hega mũno mũigĩrĩre kũigĩrĩra ũkĩona mũtumia mũreheire kĩndũ haha umenye ni kindu kiega na genuine yes na ti urangenia ni ati andu inge maragura hau marenda gwaka yes that's good hakise kuikanjira kana ni tondu ni maraigua tukigweta hena estate nyingi hau turena estate ku 10 ni nyingi ukiingira kuma haria ola kuingira uguo uguo mundu eka mathabu akona ati na tiga uguo nginya ria makite individual ni miako ria makite thi miako mihuthu ti mihuthu yeah Producer dika wina kaundu tungiona hau kegi itura riri tondu no wega higukiona uria ukihana oire ni okire nice tipo kuria riu ndona mithemba ya miako iria arakwo kuria aya ndendorora estate iria beautiful gira miako iria arakwo kuria you can be able to tell kundu kuria turagutwara na ndokuona aya kiuria giothe uracokerio ni video iria kiuria giothe ungikorwo nakio irakena hau video-ini iyo koguo guteithia kuhotagwo kule leo street farm kule kwina kiria mutatoka aya cio niguo mugunda bacon ciekuo thitima ciekuo ucio mundu handite ni ndu icio ni mathara ni bosho I think so ni bosho ucio ni bosho handite bosho no hau handite bebe hale wikurukirira yes taka muno na beautiful ndio kuona ugira estate ino ri ino ndecire ni iria ni Premier Villa neo guthaka kengwira tuci haha na ndika marahotire kuoya Baraka Gardens na Osoit Gardens menya Osoit na Baraka cigwatanite uguo ya ndio mudani ya Safaricom ile ndo gari ya Safaricom ndio zina kama Safaricom ugeti kengwire ya ndio ya na la kengwire ni God very sharp itu ndio convince tu until ndacuthiririe wega ngiona no thore ungiga nduka uhuthire kanyamu ga Coca-Cola wandikirwo ritwa nio wiciragia ni ya Coca-Cola ngithikira kuhoteka wandikire twarire ho andira manjui ni moi ndihotekaga
Ginya pastor ni oi. Ginya maina we mwenyewe ni oi. Ni ndo othe mandigisi ni mwe ni tungihota. Na rĩu nĩ thoma mũno nĩgetha ndikanahotwo. Ĩndĩ mũiga wa ũndũ ũcio. Nĩ ũhoro wa ma. Ona gwĩ kũndũ watwĩrire tũkĩrigwo nĩkũ. Tũgĩcoka kuona thutha-inĩ. Yes. Rĩu nĩ ũngĩikarania na niĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno ona nyũmba ndũngĩhota. Au nona nginya mũtumia angĩhĩtia ndĩmũheaga fact. Nona haha ũngĩkirio na rĩu ũngĩgitĩire haha. Akona ĩna nĩ manga. Rĩu ũcio ndĩakĩmũiguĩra tha tondũ naigua aikirio nĩ jaji. Nginya uga ngima ndĩnahĩa wega akauga nĩ mwaki mwĩkĩrĩria mũingĩ. Nĩ mwaki. Ate ngima nĩ kũnĩkagwo nĩgetha ĩhĩe thĩinĩ. Nĩ koguo ĩyo nĩyo Bethel Gardens Kitengela. Kuma harĩa ona kũingĩra hangĩkĩrwo rami 6 minutes tondũ haroka 6 kilometers kũingĩra. Na andũ maingĩrĩte ngwĩciria nĩ marakena tondũ one nona waingĩra ũrambia kwĩrorera indo ici ciothe wona tũgĩkuonia cirio njĩra-inĩ o ũgĩthiĩ na nĩ maũndũ maingĩ mũno tũtanahutia me barabara-inĩ ĩyo tondũ hena kambuni nginya nene mũno. By the way, one of those projects tũtigwĩtigĩra kũmagweta. One of those projects tarutĩre tũreta Osoit Gardens nĩ njũĩ mũtirĩ muona nĩ project yarĩ ya Mahiga Homes. Yale project yao ungĩrora nĩ ukuona kĩrĩa yao hau utaona signboard hapo. Kambuni ta Optiven na mena mĩgũnda area. That tells you rĩrĩ titura ũguo nĩ itura rĩra describe Gĩtengera nĩkũ. That is it. Osoit. This project was done by one of the famous companies, Mahiga Homes. Ino nĩyo mekĩte na ũngĩmĩrora rĩ ketuge atĩrĩrĩ itura rĩrĩ nĩrĩo rĩrĩga Gĩtengera nĩkũ. Tigo go basta ujira Milimani. Hapana. Milimani no matiakite. This is the only place ungihota ku describe Gitongora Gĩtengera ikaraga. Sure. Yes. Tondu waigira estate ni ici ciothe ni irakwira. Ona he estate ndona mutioete. No kĩingĩra harĩa maguta-inĩ. He estate harĩa kĩanda. Ndamĩona. Nile twaruira ora na umenye hena imwe no na mukiro wa faro na hena ingi na how no muthuri wetagwo Mr. Mainari endagirio mugunda milioni 20 eka milioni 100 milioni 30 pa eka how milioni 30 pa eka ndakwira horo wa juzi tu waena getting last month last month eke mwakenderio milioni 30 akerwo 35 no akerwo ni akwenderio 30. That is it. Riu ri handu haha ri ha twagutwara turakwenderia o milioni ĩmwe cash. Installment 1.1 deposit ngiri 200 cingĩũrĩ hena mĩeri 6. Na rĩu ũndũ ũrĩa ũrangenia atĩ andũ aingĩ marathi moete broti igĩrĩ ndiũĩ gĩtũmi no niĩ no hote kũ guess gĩtũmi nĩkĩ. Mũndũ wa broti igĩrĩ na areka mathabu ma gwaka rĩ mũndũ ũcio mathabu manene areka tondũ no wake kĩmwe kĩu kĩngĩ ũtigie nja. Tondũ ona itũra rĩrĩ na itũra rĩrĩ ũngĩrora tarĩu ta kanitha wa Catholic rĩ wĩna mũgũnda igana atĩa munene no ngĩra we mũgũnda ũcio wa Catholic rĩ urore next na nginya opposite rĩ hena mĩgũnda ĩtigĩtio yo tiveni urenda nĩ menda kũgũra mbere ya matanagũra harĩa kĩanda rĩ Catholic kiuga because yekire fundraising mũthenya ũmwe makiona milioni ciarĩ milioni 56 Sunday school mũgũnda ũcio ũkĩhũthĩtie mwana ũyũ. Nĩkoguo rĩrĩ titura rĩa kawaida na koguo mũndũ na ndika nĩ ũramenya tarĩu ngĩrora okay Gĩtengera kĩa gwĩkĩte rĩ nĩ kũrĩ joint nyingĩ cia nyama tutikuga irabu nĩ kũrĩ joint nyingĩ cia nyama. Bathi na reke ndĩmwĩre Kenya rĩ wenda nyama njagaru ĩtwarĩtwo kĩrabu kwĩna thĩna mũingĩ mũno by the way wenda nyama ina cama nĩ kĩrabu mũthigaju ndamenyeire kũ niĩ ndinjugaga njohi mũtigogiria kũrĩa nyama na kũnyua njohi ndiranyua mũtigagiria kũrĩa nyama mũngĩgakora ndũgamĩte handũ hena nyama ti ũthiĩ mũgĩthoma rĩtwa niĩ nĩ nyama njĩkĩre atĩa nĩ ngũtwarĩte ho nĩ nyama ĩtwario nyama na reke ngwĩre ndwarĩtwo hau ngoro na meciria makwa nĩ ciuci ciathi kũrĩa nyama na no amenya ngoro nĩyo mũndũ aroragwo nayo ngoro no cio nyuaga ugaga nĩ ngoro ile ngoro kĩrĩa renda koguo ngĩrora Gĩtengera akorwo gwĩ kũndũ gwakĩtwo mĩkawa mĩnene ta ũcio wĩ hau right opposite ola uretwo no Rixos. Ungĩrora mĩkawa ĩrĩa ĩrakwo Gĩtengera as we speak na ndikana ngĩrora area ya Rixos rĩ kwambata na estate icio pastor ari horo wacio it will tell you ĩyo nĩyo face of Kitengela kabisa na Isinya ĩyo nĩyo face of Kitengela rĩ koguo mũndũ ũkũhetũkwo ni Bethel Gardens
na ni arenda gwoka mucii muthaka ariganie na itonga urakienda hangi. This is the only place. No handu haria ungikenera guita. That is it. No handu haria ungitaranirio na itonga igitaro. Ukoima nyumba ukanyua maguta. Ukoima nyumba ugathie Rixos kuria nyama. Ukoima Rixos ugathie Quick Mart. Uika shop. Riu gitengera tauni no uthire ugithie kanitha wa Pastor Ngaruiya. Na no ume hau uthie udain handu he ndege. That is it. Yes. Ciana wenda ithake he ndege gitege ki hau kinene muno wa uthakira. What else do you want? I mean, I just love Kitengela. Tondu Kitengela ni rega personality kai. Actually Kitengela wikaini ni itonga. Tio. Kugithie Kitengela uthine. You have a problem. You need deliverance. Uria Penina ni muikari wa Kitengela na ti muikari muhutu. Penina ndathire gwake nginya ngitwirwo ipo. Yona ni aratu invite re tuthi. Tukone mugunda. Ahandite post. That is it. Riu nginya heno ngwihanga betero akabete. Riu mundu renda broti hau ri ni okay inbox yakwa ni 0798008008 0798008008 kana ya Phyllis 0725 342 987 0725342987 na hena andu ingi mararema gone gutwithania kana kugura konza kana demani ici ha egwa Kitengela kana konza kundu kwari ni prime on different capacity kwari ni prime on different capacity na mathogora ni wakira ni almost mamwe but kwari ni prime o handu kivyake nitokienderio Mombasa road na enderio Thika road kwari ni prime o handu kivyake you to decide na uri gonza wake ta gonza ndane hem ona ni aguci atigara broti mutondo nere majira oyo rire tukiambia ure tugwetire uri ndeta Penina ha uri ni guci ndakireki ohoro cio riu koguo ri mundu enda Bethel Gardens itanathira na Bethel Gardens ni ratuka na arume na atumia ndikanone kegu no ndarora ri to mwore ndirio cio ndeta James atumia wake no ramurire ndigwa parothi wone kudenda wone uria atumia matumite channel ino ituigie na impact aingĩ nĩo monaga makerĩra thuri nĩguo channel yaku uguo nĩguo iguana uguo nĩ njokerie ngatho atumia hĩndĩ ĩyo tukiuga nĩtwarĩkia rũda nĩtwarĩkia kũrĩa kũngĩ akina wa Moyo Rainburg nĩ njũmũkũmũ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ nyũ mũrona ũhoro ũyũ mũgacoka mũkaũtambia na gũtirĩ kĩndũ kĩega tũgĩkĩrwo campaign nĩ atumia no nao mangĩkugĩra mbu wathira ũri wa kababo ndukanareke makuge na gutire mundu akabagabo mureike na barothi gutire mundu wihwanagia na mutumia kana atumia na njira njega athiaga uru. That is it. By the way we gutire muthuri ono he amutumia thayo uthiaga uru tondu akorwo kwi advisor mwega ni mutumia ingi mangigute onako kwonagia nani ni magathukiria yangiri atumia ingi nio advisors a investment thini wa micii mingi nĩguo nĩmona haraihu muno gutuĩkaga ũngĩ nĩo milioni na mutumia nĩo milioni after 1 month no ko tari kindu wi mũndũme na yake yongereire kindu ya mutumia hĩndĩ ĩyo nĩciarĩte no yakuri nĩkoguo kuona njuki ndakwĩra matithombocagwo tondũ wahutia mwatũ ni maumeria na kanitha nĩo magucagia andũ kanitha ngwĩciria pastor no auge ũguo waigua mũndũ agĩthiĩ kanitha ũkamenya agucĩtio nĩ mũtumia na nĩkĩo wĩiguo ona uja makiuga nĩang'ania thengi nĩ tuona ithang'ania nĩ arokire ndwaci nĩ mũgucĩtie nĩ mũtumia nĩma tondũ niĩ ona kũmenya barothi kũmenya Pastor Ngaruiya no kiugo atumia. That is it. Hatiri handu hangi That was strength of a woman. Yes. That's it. Koguo thogora ndagwikirira hau na riu ndungi kati no mere citigarite cigana barothi cite cigana CEO ni wewe na record umuthi tigarite 13 aya riu ri itigarite 13 koguo na njira nguhĩ nĩ ta gũthira irathira nĩ 11 tondu
hari uratumite he mundu urenda igire yes Nego cieheretie. Nego cieheretie. Ngweheretie, yes. Alright. Nikuguo ihenya rĩaku nĩ rĩgũgũteithia. Yes. Namba nĩ 0798008008 na ndika mame ataito ci tayari. Nĩire ha. Taito ci haha. Na nĩ wega tondu taito nĩyo mũgũnda ici. Ndio hizi. Ici ciothe haha. Koguo ũhoro wĩgiĩ taito ndũgakorwo na wasiwasi naguo ndio hizi hapa. Koguo ĩkorwo nĩ ũrenda mũgũnda wĩna taito, then this is one of them. Koguo gĩaka nyũmba yaku ndũgakorwo na wasiwasi ona hanini, ukawake wĩgwatĩre taito deed na ihenya. Koguo deposit nĩ ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6, cash nĩ milioni 1, installment 1.1 million. Mũndũ wa cash tũramũhe ihinda rĩa thikũ 30 gũkorwo akĩrĩha cash. Mundu ũrĩa ũragũra igĩrĩ na aragũra cash ucio rĩngĩ no yarie gwĩ Phyllis kana kwĩ Mr. Dicho maybe no ngerwo thikũ ta 5 akwa arĩha cash na nĩ igĩrĩ to understand mũtũmĩre nĩyo challenge ĩrĩa nene no kũngĩkinya nĩ ũkũhota kũhũthĩra account, it's even much better and safer. Koguo no ũhũthĩre account, ũngĩremwo kũhũthĩra account no ũhũthĩre M-Pesa. Koguo broti ciothe ciĩna title deed na title icio ciothe ciĩ tayari. Waikorwo view be interested kĩrĩa ũgwĩka no kwaria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0798 008 008 008 008 kana ya Phyllis 0725 342 987 0725 342 987 uka inbox itha ici wigwatire broti ya Bethel Gardens Kitengera no agocera Gitengera tondu ni matwaranaga kuona broti ici daily basis. Na ni ukwenda Gitengera wa gucera ndungi matiyo Gitengera Matimio yato muno beautiful. Umete handu ati harario nyama na hena maguta ati within 6 kilometers no akora mugunda na before kinyete hau the Blue School Oloika International School estate cio twa kugwethera ciothe ciera-inĩ Catholic church nene muno makiria ya Gitengera ĩrĩa raini-inĩ yo na maundu maingĩ muno kuona area. Not forgetting International Leadership University nĩũramĩona wega wĩ mũgũnda-inĩ. Not forgetting Kaya Strip kareke harĩa Birika gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ iria cikĩrĩ gũkũ Gitengera ti kũndũ ũngĩingĩra wĩcirie kuma. No way. So thank you so much. God bless you. Na mwagithio no wairimu wito. Ule wale wa gap wale ya wa girigiri. Agikope. Tagedeka. Na farodi jeri atiriri. Direnda kuma topic of the adu diaspora next week direnda kuhurira adu the methimo-ini yakwa. Kuoda kuhurira thimu ndukona tari gukugia. Ne mahurire thimu ihinda inene. Now I want to call them back. So washikira watu wa nani ni maigua koguo mundu wothe we thimu-ini hana wothe ukundu message kuhurwo menya ndahurire ngwendia riu waga kuhurwo menya ndacihurire next week yote I'm busy calling them. Niko mahurira na WhatsApp na thimu na ki I'll make sure ti andu aingi ndonia ni andu 3,000 na 443 aciothe arenda namba ciao 3,000 now all the day ndagutiga ndaigua thauti ya mundu. Bwana asifiwe sana, eke tuhoe. Bwana asifiwe sana nigetha nyone kana ngohota kumakiria kumanyita Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Tutakuwa na watu wote. I'll call you. So mundu wothe ndina namba yake ne ngamuhurira. So thank you so much to kurigeria hau. Thank you muno makiria na may God bless you so much. Ndikiriria na kuririkania andu aria othe magurite Malindi Favor Gardens mamenye ati Investors Day next week mweri 4 wetano na deadline ya gutuma representative wa guthiira na magagikuona na ndege. Deadline ya gutuma representative ni Friday no. Koguo make sure watuma representative yaku by Friday, otherwise wako tumite by Friday ucio ndagathie. Koguo next week on 4th gutwako tugithie kure Malindi Favor Gardens iria twarikirie last month. Koguo date ni 28 Friday niyo ndauga deadline 28th this Friday. Koguo hiyo niyo deadline ya gutuma representative waku, then next week ndokoro tugicamania kure. God bless you so much. Mugie na mahinda mega. Make sure no subscribe thaini wa Farodhi wa Thayo TV, join nigetha utuike mumemba. Asante sana.
Ũngĩkorwo na kĩũria, woni, ona kana mateta megiĩ Barũthi wa Thayũ TV, twandĩkĩre email barothitv@gmail.com kana ũtwandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Rũirũ. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ.